Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Rĩu ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria na ũrĩa rĩera rĩa wonjoria rĩhana gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ tũkoretwo tũkĩrwo, tũkaigua maũndũ megiĩ ũhoro wa euro bonds, tũkaigua mathirĩ maitũ nĩ mathiĩte na mbere na kuongerereka, tũkaigua atĩ ndora itũ kana ciringi ĩkĩringithanio na ndora ĩrathiĩ na mbere na kũũranwo. Tukeyũria karĩ kĩ tũtareka kana nĩkĩ kũrekwo gũtagĩrĩire, kana hihi nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka tũtarĩ tũranjĩrĩria gwĩka macio. Tũgũteithĩrĩrio nĩ mũtaaramu wa kĩgĩna twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio, na andũ a kũrĩa Subukia na makĩria nginya harĩa Ciraini harĩa ũguo andũ etagwo Wangani nĩ mekũmenya nũ ndĩ nake. Etagwo Hussein Dida. Hussein Dida aragia Gĩkũyũ toguo ndĩraria. Nĩ egũtwĩra nĩkĩ rĩtwa rĩu Hussein rĩaimire kũ na nĩkĩ gĩtũmaga etwo Dida, na kũrĩa njiguaga Kamau na Njoroge. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni kana ona ũndũ wothe ũngĩhota gũcangĩra na ũkorwo wĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩgĩna, kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kana gũtuongerera, nĩ tũgũkena. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 228 2248. Nyambe nyita mũgeni wakwa ũgeni. Kũhana atĩa? Tire na uru. Thengiũ mũno, Njoroge. Na ndakena gũka Inoro TV. Karibu sana. Thengiũ mũno. Ndanakuona hihi ũkĩaria TV-inĩ makĩria Inoro kana ngakũigua redio-inĩ ya Inoro ũkĩaria, no ndiĩ ndecirĩria Hussein, ndecirĩria Hussein rĩ nĩ rĩtwa rĩa gũtuo. Aca. Hussein nĩ rĩtwa rĩakwa ndaheirwo ndaciarwo. Niĩ ndaciarirwo ndĩ mũborana. My parents erĩ nĩ borana, no njiarĩirwo Thubukia, ngakũrĩra kũu, ngathomera kũu. Koguo even my first language yarĩ Gĩkũyũ. Koguo nĩkĩo ũrona njaragia Gĩkũyũ gũkĩra ũrĩa njaragia Gĩborana. Tarĩu no ũhote kwaria Gĩbarana? Nĩ njaragia. Tarĩu ngĩrwo ũngeithie, mũndũ ageithanagia atĩa? Akam. Akam. Eh, akam. Ũkera akam. Is sasa. Na ningacokia? Ukauga dancer. Ta? Dancer, dancer. Dancer, dancer. Yes. So akam. Dancer. Haya, karibu sana. Asante. Kwĩra mũndũ karibu. Olsen, Olsen, Olsen. Olsen. Yes. Ĩyo na watwĩra tũtikũmenya kĩrĩa ũguo watwĩra. Karibu sana. Wĩ mũtaaramu, no ũtarĩrie hihi gĩthomo gĩaku, ũthomeire kĩ? Okay, niĩ gĩthomo thomeire Bachelor of Commerce. Ndathomeire, ndagraduatire Kenyatta University, ngĩcoka ngĩka kothi ya CPA na ngĩrĩkia. Na nĩ njĩkĩte kothi ingĩ, na MBA nĩ njĩkĩte no ndirĩkĩtie. But ũgĩũka in terms of economy, nĩ thomeire mũno. Mĩaka ĩyo ndutĩte wĩra nĩ ngoretwo handling financial issues. Na tukiuga ũhoro wa economy rĩu ya Kenya na the hot thing ambayo nĩ Eurobond. Koguo maũndũ macio nĩ ũmoĩ wega. Macio nĩ ndĩmoĩ na no njarĩrie. Rĩu reke twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, ona tũraingĩra nitty gritty tondũ ti tũnini tũnini rĩ, ũrona uchumi wa bũrũri ũhana atĩa? Ũngĩtua wĩ ta mũtaaramu, ũrona bũrũri ũhana atĩa kĩuchumi? Korwo nĩ ta kambuni yaku rĩ, ũngiuga bũrũri ũhana atĩa? Uchumi tona o mũndũ from ũrĩa mũnene na ũrĩa mũnini nĩ tũraigua tũhinyĩrĩkĩte hanini, no o ta ũrĩa mũndũ athiaga thibitarĩ gũgathiĩ operation, mũndũ nĩ athiaga operatwo ũkaigua ruo, no wahona mũndũ augaga ona nĩ ingĩathire gatene. Koguo harĩa tũrĩ as a country, niĩ no njuge right now nĩ twĩna changamoto na economy ndĩrathi wega mũno, but that's also a global issue. Kwĩna mathĩna marĩa tũra face as Kenyans, but again to ithuĩ tũtirĩ nyika, we are in a global economy. Koguo there is also generally nĩ kũrĩ na thĩna wa recession across the globe. Koguo nĩ tũkũhinyĩka for now, na I'm hoping in future, in the near future, nĩ tũgũthiĩ wega. So ndĩna option, ndĩna kĩrĩa mũno. Oh, ndinagũtinia. Hope. Ndĩrauria atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ nĩ wa andũ othe, nĩ thĩ yothe, no kwĩna mathĩna marĩa domiciled kana tũngiuga me bũrũri-inĩ wa Kenya ma kĩuchumi. Mathĩna maya ũkuona tarĩ ithuĩ tũtekĩte maũndũ marĩa magĩrĩire kana he maũndũ tũtekĩte? Tondũ tũraingĩra rĩu maũndũ mau twĩkĩte ta rĩu mathirĩ mau ta thirĩ wa bũrũri, he maũndũ tũtekĩte hihi twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka kana tũtekire? Kwĩ maũndũ tũtekire na kwĩ marĩa twĩkĩte. For example, economy ĩroragwo na what we call cost of living. Cost of living ĩroragwo na inflation. Ũngĩrora inflation in the last 2-3 years, inflation ĩkoretwo almost 8%. Na kũhũthĩria mwananchi wa kawaida ta rũrĩa kũrĩa kwanyu Kambathi kana Weseges kana Subukia nĩ atĩ inflation nĩ kĩndũ kũgĩa goro, nĩ indo kũgĩa goro. Nĩ indo kũgĩa Iria tũhukia nĩ atĩ inflation nĩ kĩndũ kũgĩa goro, nĩ indo kũgĩa goro. Nĩ indo iria kũgĩa goro. Tũhũthagĩra. Na indo icio ciroragwo maita merĩ: irio, because mũndũ arĩa ahũna nĩ sawa, na maguta, transport cost. Koguo inflation ĩroragwo the food basket, ĩrĩa food basket nĩ irio iria ũrarĩa ona day to day, na maguta tondũ nĩ ma-affectaga ona thitima na kĩ na ngari, transport na maũndũ ta macio. So inflation the food basket ĩkoragwo rĩu nĩ the food stuff na classification ya transport. Na hau nĩho rĩu tũra ya Kenya ĩrathiĩ igũrũ. Global factors affecting, na kwĩna maũndũ mangĩ tũngĩka tũngĩteithĩrĩria, but ũngĩrora rĩu bei ya irio ũrĩa ĩrambata, na ũcoke ũrore income ya mũndũ, ũgũkora income yambatĩte na 2 to 3%, no inflation yathiĩ na 8%. Koguo ona waheo 1,000, kĩrĩa ũngĩgũra na 1,000 rĩu nĩ less. Wathiĩ supermarket ũgũre, tene wathiaga ũkaihũria ka paper bag, thaa ici ũrathiĩ ũkanyita indo na mũkono. Na ngiri no ĩrĩa ĩmwe. Na ngiri no kĩ? No ĩrĩa ĩmwe. Ĩmwe. Ĩyo nĩyo ĩretwo inflation na Rĩu reke impact. Rĩu reke tuke maũndũ marĩa twĩ namo. Kũratuĩka twĩna thirĩ wa more than 10 trillion, na tũrenda gũtũkinyie 10 point something trillion by June this year, no rĩndĩ nĩ ĩrũgĩte na nona twĩ January-inĩ. Tũngĩrora ũhoro wa thirĩ, no ũrore, no tũcoke thutha nginya 2014. 2014 Kenya yacenjirio from lower income economy to lower middle income economy. Ũguo nĩ kuga atĩa? Rĩu twaugire nĩ twambata nona Ngathĩ harĩa hanini. twarĩ nĩ twambata hanini. Tũtirĩ athĩni mũno. Tũtirĩ athĩni mũno. Na ĩyo ti atĩ nĩ ithuĩ tũrauga tũrutwo haha tũtwarwo haha, hau tũthiĩte hau nĩ ũndũ wa economy itũ nĩ yambatire, nĩ ya growire. Na wauma lower middle income, lower country economy ũthiĩ lower middle income, kwĩna kĩndũ gĩtagwo concessionary loans iria ciheanagwo na IMF na World Bank. Icio ndũngĩheo rĩngĩ. Concessionary cikorwo ikĩmini atĩa? Concessionary tu nĩ ũraheo rũni, no rũni rũu ũkaheo na cia thĩ, he ingĩ na development ya gũteithĩrĩria nĩguo rĩu ũngĩrora revenue cia county, nĩ ũgũkora he mbeca Turkana ĩraheo, Nakuru ndĩngĩheo. Nĩguo ona Nakuru Turkana yambe yambate ĩkinyĩre Nakuru harĩa tũrĩ. Nona ũkĩrora rĩu living standards. Koguo 2014 twauma hau ĩ tũgĩtwarwo lower middle income economy, he rũni tũtangĩ accessire. What the government did, yacokire to the market. Rĩu nĩ ĩrenda mbeca, no ndĩngĩheo mbeca iria the concessionary ĩkĩheo. Rĩu ĩgĩcoka kwa Commercial. Euro, commercial. Na hau nĩho kĩndũ gĩtagwo Eurobond yaingĩrire. Tondũ Eurobond ĩkoragwo arĩ kĩ? Nĩ ũndũ wa mũndũ, okay, nĩ ũndũ wa mũndũ tara understand Eurobond. Okay, kwĩna Eurobond na kwĩ concessionary loans. Concessionary loans nĩ ũraheo na World Bank na kĩ, na ĩna conditions. Nĩ ũkwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũkũreherwo ĩrwo maguta VAT yambate, nona nĩ ũgũcoka wĩrwo anga climate ũige mbeca fulani ciĩke atĩ climate control. Ĩyo nĩ ya ĩyo ndĩngĩheo andũ arĩa a lower economy, ĩraheo lower middle kwambata na rũgongo. Ĩyo ĩheagwo lower ĩrĩa twaheagwo tene. No rĩu twambata ĩ he rĩu tũthiĩ commercial, tũgĩthiĩ rĩu Eurobond, tũgĩthiĩ Europe, tũgĩfloat kĩndũ gĩtagwo bond. Rĩu twahoyaga mbeca kũu, twahoya mbeca kũu ĩ mbeca ici ĩ citirĩ na condition. Ndũkwĩrwo ongerera maguta, ndũkwĩrwo anga climate, anga kĩ, ndũkĩhoe conditions icio. Mbeca ici waheo ĩ ũgacitũmĩra ũrĩa ũre ũrenda. Ũrĩa ũrenda. Nĩguo twathire tũu tũkĩheo rĩa mbere bond, twaheirwo bond 2014 maita nĩ matatũ. 2014 twathire tũgĩkomba. Tũgĩkomba. Tuge nĩ gũkomba, nĩ tũramĩhe rĩtwa rĩegega. Kĩrĩa tweka, twathiĩ twaiga twĩ ta thirikari rĩ, nĩ tũheo mbeca ici, hena maũndũ tũrenda gũthiĩ gwĩka gwitũ bũrũri-inĩ. Na ndũkũrio atĩa. Tũkaheo $2 billion. Rĩu twaheo $2 billion, he factors cia global ĩgĩcenjia. Rĩu nĩũgũkora twaheirwo $2 billion, hĩndĩ ĩyo yarĩ equivalent to 200 billion. Ĩ, tondũ dola yarĩ ciringi 100. 100. Thaa ici dola ĩ 160. Wahũra 2 billion ĩgoka 320 billion. Tokomba 200 milioni bilioni 200 2014. Nĩ twerirwo maturity, nĩ twaigĩte ũhoro wa maturity. Maturity, mahĩtia mangĩ government yekire hĩndĩ ĩyo ĩ yathire kĩndũ gĩtagwo short term expensive loans. Short term, mathire kuoya rũni rwa 10 years. Ona ũngĩkora country, ũngĩrora ta country ta US, ona US nĩ ĩkoragwo na rũni, nĩ yoyaga, no moyaga rũni ya 40 years, long term Loan. Rĩu Kenya kĩrĩa yekire, yoire rũni rwa 10 years, expensive. Ũrĩa mbeca icio ciatũmĩkire is questionable, to he maũndũ nona ti kuga ndĩ kwaiyirwo. No if mbeca cioirwo cithondeke development, ũgĩcoka ũgĩtũmĩra kũrĩha mũcara, you know that is putting money in the wrong place. Nĩ nĩ recurrent. Recurrent ĩyo yathiĩ nĩ yathiĩ, no wamĩkĩra handũ ĩngĩcokia, ũngĩmĩkĩra development-inĩ, ta rĩu gũ support agriculture, agriculture nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩgrowaga, nĩ ũkũhota gwĩka atĩa? Kũrĩha. Ah, rĩu tũgĩkĩoya rũni rwa 200 billion 2014, mĩaka 10 nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ rũramachua. Hau nĩho thĩna ũngĩ ũrĩ. Haya, rĩu nĩ twakĩoire rũu, koguo tũrarũrĩha rwĩ 320 rũtarĩ na interest. Interest tũrĩhaga o mĩeri 6. Dithemba twarĩhire interest ya 10 billion. Rĩu Juni mwaka ũyũ tũrabatara tũrĩhe 320 billion, to principal is due, principal ya mbere is due 200, 320 billion, na bado kwĩna interest ya kuma January nginya mweri wa 6. So that will be around 360, 380 billion nicio tũrenda mweri wa 6. Bas. Haya, nĩtũcoke harĩa thutha. Ithuĩ rĩ, o ithuĩ twathi tuoya Eurobond 2014, twacoka kuo 2018 na coka kuo 2020. Koguo tũrenda bado na mathirĩ mangĩ me kũu. Me bado kũu. Ningĩ makamachua at another time. Ya kerĩ ĩkamachua 2027, ya gatatũ ĩkamachua 2028, no rĩu thaa ici tũkũrora this year. Rĩu kĩrĩa kĩratũgia nĩ ĩno ya mweri wa 6. Mweri wa 6. Na harĩa thirikari ĩngĩthiĩ, to rĩu nĩ ndĩronire the current finance minister nĩ areka wega mũno. Araugire atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrĩha, to ũngĩrora countries ingĩ ta Ethiopia matirarĩha. Ethiopia ndĩguo warega nĩmararegete. kũrĩha, it has a spiral effect. To rĩu ona twathiĩ tũtingĩheo mbeca rĩngĩ, nĩ ũkũrora ona thirikari ya float bond ici cia central bank, mũndũ ndarĩ sure. Koguo ũrĩa marauga nĩ makũrĩha, that is a very good, na nĩ tũra hope na nĩ tũĩ nĩ makũrĩha according to the president ũrĩa promisire. No twarĩha ĩ, tũkũrĩha atĩa nĩguo ndora ndĩkahutio na nĩguo rate ya ndora ndĩkathiĩ ĩgĩthũkaga ũrĩa ĩrathũka? Nĩ tũcoke kwĩ IMF. In 2020, hĩndĩ ya COVID, he nĩ twacokire rĩu twambata rĩu from lower income economy to lower middle income. Naona nĩ twaumire concessionary loans 2020, twagũthwo nĩ COVID, rĩu nginya thaa ici tũrarĩrĩra kĩo COVID. Tũgĩcoka kwĩ IMF. IMF ĩgĩka atĩ ĩgĩtũhe a big window, ta kĩndũ ta gĩtagwo overdraft in banking. Rĩu twaheo overdraft ĩyo ĩ, we draw it as on need basis. Twabatara bilioni 1, dora bilioni 1, tũgathiĩ tũkadraw. Rĩu kĩrĩa thirikari ĩngĩka, handũ ha gũcoka kũrĩ andũ, yoe mbeca icio ĩrĩhe Eurobond, to Eurobond is June, no mũhaka tũrĩhe koti ũguo we are ranked lower. Tũngĩaga kũrĩha tũngĩkwo atĩa? What would happen? Na no tũkĩrĩhe, no twage kũrĩha nĩ kwaga. Ena spiral effect ũrĩa ngugaga. Nĩ ũkũrora kwĩna bonds ici, mbeca thirikari ĩhoyaga Kenya-inĩ, na kwĩna icio ĩhoyaga nja. Rating, global rating ya country nĩ ĩgũcoka thĩ, koguo ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe mbeca to you don't pay your nona. Ona thaa ici waga kũrĩha rũni rwa bengi, wacoka nĩ ũkũheo? Ndũkũheo. Koguo what the government kĩrĩa ĩngĩka, ĩcoke kwĩ World Bank, to ĩna ka facility na overdraft, yoe mbeca hau. Mbeca icio tũkaheo in USD, nona in dollars, ĩyoe ĩrehe kĩ? Ĩrehe Eurobond. Ndĩgũtũ affect, tũgakorwo rĩu we na twaheo concessionary loan icio ĩ, interest rate ĩ thĩ. Hĩndĩ ĩyo tuoyaga interest rate yarĩ kĩndũ 6.5. Interest rate ya Eurobond it varies, no waheo nĩ World Bank, ũraheo loan ambayo the rate nĩ fixed na nĩ ũkũheo kahinda karaihu hanini nĩguo tũhote gwĩbanga, tũcoke thutha tũrore nĩkĩĩ twekire kĩũru na harĩa tũngĩhota kumbĩra tũthondeke. So yeah. Okay, ta rĩu marũni ma thirikari ĩkĩoya rĩ, yoyaga ĩke infrastructural programs. Icoke mamwe nĩ ma kũnina gap, deficit ya budget. Budget gap. Is that the only way tũngĩhota kuona mbeca cia gwĩka maũndũ macio, kana he ũndũ ũngĩ tũngĩekire? Ah, tuoya Eurobond kwarĩ na plan, he plan iria government yendaga gwĩka, korwo nĩ housing, korwo nĩ transport infrastructure, na kĩ nĩ ĩngĩekire atĩa? Nĩ ĩngĩathire mbeca icio citwarwo harĩa yabataraga ya, na ta rĩu tax ici government thaa ici ĩratũhe, tũngĩanjirie kũrĩha tax ĩyo in 2014 2015, Nĩguo mbeca ici, Eurobond ici 2 billion, cingĩathire kũruta wĩra ũngĩ, na thaa ici those projects would be giving us revenue go support farmers. Tũngĩahotire gũ support farmers mĩaka ĩyo ĩ, thaa ici tũtingĩrakorwo na thĩna ũyũ wa gwĩka atĩa, wa kũrĩha. He kĩũria Akenya arĩa marakwĩrora mareyũria. Nĩ twekora hau watĩra tũtirĩ na choice, no nginya tũrĩhe thirĩ ũcio twĩ naguo. Haya, rĩu ningĩ na ciringi itũ, tarĩu naigua tũgĩkomba ciringi yarĩ 100 against the dollar, rĩu nĩ ciringi 160 against the dollar. Na tambe kwanja tũtarĩrie ta mũtaaramu wa kĩgĩna, what is causing ciringi itũ gũte hinya ikĩringithanio na dollar? Okay, ciringi na dollar kwĩna several factors. Factor ĩmwe ĩ, US ye kĩndũ metire monetary tightening, monetary policy. Central Bank ya Kenya ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo monetary pricing committee. Maikaraga makauga atĩrĩrĩ, interest rate cia bengi, minimum base lending rate nĩ 7%, magacoka makauga nĩ 9. Ena purpose, mongagĩrĩra nĩguo mbeca iria ciĩkwo economy cinyihe, inflation ĩikũrũke. That is used to tame inflation. US for many years dollar yarĩ interest rate yake nĩ 1%. Last year makĩongerera interest rate ĩgĩthiĩ 5%. What does that mean? Ya, interest rate ya dollar kwambata nĩ kuga andũ arĩa athũngũ marutaga mbeca kwao makarehe haha stock exchange, makagũra shares. Magũra shares, to return on investment haha yarĩ igũrũ gũkĩra gũkĩra kũu kwao mũciĩ. US mauga yume 1%, interest rate yume 1% ĩthiĩ 5, othe magĩcokia mbeca kũ? Dollar igĩcoka kwao. Dollar rĩu ĩgĩka atĩa? O rĩu gũkĩgĩa na ũnyihu wa dollar gũkũ Kenya. Ĩni gũkũ Kenya. O rĩu dollar yaga gũkũ Kenya rĩ, na indo ciothe iria tũgũraga indo na dollar rĩ, Imported, yes. meaning no nginya ũcarie dollar. Bas. Oh, now that No explains. nginya twethe Ah, tũcarie rĩu dollar. watarĩria wega, ndanyita. Eh. So koguo nĩ ũnyihu wa dollar nĩguo watũmire dollar yanjie gũcario, demand nĩ demand. Nĩ demand, na US mendaga kũgatha ũguo nĩguo dollar ĩke atĩa? Increase. Na nao no menya matũmagĩra dollar gũtuĩka powerful, nona? Koguo that is the first one. The second one, last year kũrarĩ na drought. Gwĩciria kũrĩa tũtarĩ na drought nĩ Thubukia. Eh? Eh. No kwarĩ na drought. Ta rĩu haha Kajiado wakoraga nginya ng'ombe cikuĩte bara nĩ ũndũ wa drought. Drought nĩ kuga atĩrĩrĩ, irio rĩu nĩ twarutaga nja. Ta rĩu tũrehaga mbembe nyingĩ mũno, tũrutaga Tanzania, tũkabindia andũ aitũ. Ĩyo nayo tondũ tũrarĩha na dola. Haya, gũgĩũka na Russia na Ukraine mbara, ithuĩ tũrutaga kĩrĩa gĩtũkũ, fertilizer yumaga Ukraine, wheat yumaga Ukraine. No nona ĩyo nĩ affected rĩu mbeca ingĩ ciathiaga nja na cirathiĩ na dola. And then rĩu finally andũ aingĩ, investors aingĩ rĩu mona kwĩna dola nĩ cirambata, ona andũ arĩa marĩ na mbeca bengi mekĩraga fixed deposit mararuta, magacenjia mbeca icio into dollars, makaiga magĩetera dola ĩgĩke atĩa? Yambate. Koguo those are the factors that are affecting. Haya, ĩ ũhoro he kĩndũ kĩndĩronire kĩkĩnyitana ta ku understand kĩgiĩ ũhoro wa maũndũ maya ma biacara na wonjoria. Kũ depreciate currency nĩ kuga atĩa? Ko depreciate currency ĩ, ta rĩu Kenyan currency ũrĩa ĩra lose value. Tene wĩna dola ĩmwe, ta rĩu andũ arĩa menja magĩtũma Kenya, watũmaga dola 100 ĩgakorwo nĩ 10,000. Rĩu watũma dola 100 nĩ ngiri ikũmi na itha 5. 6 tondũ twĩ 160. 160, nĩ ma. Nona Ĩ. ĩyo nĩ ya depreciate kĩrĩa wagũraga na mũndũ ũrenda kũrehe kĩndũ kuma nja, na nĩkĩo ũrona ona ngari cigĩte goro. Vitz tene twagũraga na ngiri kĩ? Ngiri magana magana mana 6. 6 ma 7. Thaa ici Vitz nĩ mbeca cigana? Nĩ one point ta he. Haya, ĩrĩrĩ, koguo korwo nĩ kwendia twendagia indo na nja rĩ, dola hĩndĩ ĩyo ĩrate value, hĩndĩ ĩyo ciringi ĩrate value, nĩguo ĩngĩkorwo ĩ advantage kũrĩ ithuĩ. Nĩ. Korwo ithuĩ nĩ kũ export to export Kũ mũno. Export ko nĩ kũ export. Na last week he atumia mokĩte twaragia nao ũhoro wa mĩciri, gũtwara mĩciri, ngamera ko he hĩndĩ ũrabatara kũrĩma mĩciri na kũrĩma avocado nĩ rĩu, to the next o ũrĩa dola ĩrambata na pound ĩkambata, indo nyingĩ tũtũmaga Europe. Europe nĩ euro na pound. Mbeca iria ũrona nĩ nyingĩ, koguo bei nĩ ĩgũthiĩ ĩgĩka atĩa? Ĩgĩthiaga na kĩrĩa kahũa. Efforts icio government ĩreka atĩ kahũa-inĩ, unfortunately rĩu Kenya no amenya ũrĩa twathire ta Kiambu ĩ. Mĩgũnda ya kahũa yothe yamunyirwo gũgĩtuĩka nĩkĩ nĩ nyũmba cirakwo. Nona rĩu nĩ tũranyihia kahũa karĩa tũratwara nja, nayo ndora rĩu nĩ ĩrarehe kĩ strain. Koguo tũrabatara as a country tũrore ũhoro wa ku export ko nĩ value addition tũgekĩra gũkũ handũ ha gũtwara indo nja ta, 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 ta kĩrĩa ta kahũa tũgatwara nja, Ci raw material. Tũka import ĩgĩtwo Nescafe, ona tũga support industries. Ta rĩu ndonire he industry ĩmwe yakĩrĩa haha Tatu City ya kahũa, he kahũa gathondekagĩrwo haha Tatu City. Rĩu ũguo nĩguo tũrendeka tũgethĩra kahũa na tũkeyenderia. Rĩu thaa ici tũ exportaga ĩ berries, tũgacokia ĩ kĩrĩa tũkagũra supermarket. Na no mabũrũri ma anga tũkorwo tũrĩ anyite mĩgwate, tondũ rĩrĩ rĩu ngiuga tene nguta kwanyu nĩ nguta, kwanyu gũtikũraga nguta. Andũ aingĩ macitaga ngandania, angĩ macitaga nginya kimbo. Ngandania tene ũngĩrendirie ĩtarĩ njũrage gakoni ka igũrũ, ĩtarĩ ndire gĩkoni gĩkorogoco gĩa thĩiniĩ rĩ, ĩragũragwo ta tani nyingĩ mũno. Twanjia kwĩrwo tũ process twendagie ĩngonyore nĩgetha tũtigwo na gĩkoni gĩkĩ kĩa igũrũ na gashell rĩ, maragũra nuthu ya ũrĩa tũrendagia, meaning nĩ maratũnyita mĩgwate, matirenda twendie kĩndũ kĩ already processed. Ah, rĩu hau thĩna ũrĩa ũkoretwo nĩ kĩndũ twĩtaga tamaa. Kenyans twendaga atĩrĩrĩ, tũkagũra kĩndũ ũmũthĩ ciringi 10, rũciũ tũkendia 30. In economics ĩyo gũtirĩ value addition. Nĩ value ĩrĩkũ wongereire? Na wongerera value ĩyo ĩ, ta rĩu waruta rĩu kandamia ĩyo, waruta ngothi ya igũrũ ndĩtũmakega mũno. Ngwĩciria ĩthondekaga irio. Nona no ĩyo ya thĩinĩ nĩyo ĩkaga atĩa? Nĩyo ĩprocessagwo. Nona koguo tũrabatara tũrore mostly value addition. Nĩ ũgũkora ta rĩu wathiĩ Ethiopia, wathiĩ Ethiopia rĩu ta leather jacket is very cheap. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ngothi ciake cia ng'ombe ciao. They do tanneries. Kenya rĩu tona thikũ ici ĩ, wathiĩ gĩthĩnjĩro ĩ, ngothi ya mbũri ĩ nĩ ciringi 100, ona ũkamĩtiga o hau. Nona because there is no one doing the value addition. Koguo tũrabatara tũrore value addition as a country, tũcoke thutha tũrore atĩrĩrĩ, for us to help our country nĩ agriculture. Agriculture, even in terms of creating employment, namba ĩmwe nĩ agriculture. Na nĩkĩo ndona na thirikari ĩno ĩraingĩrire hĩndĩ ĩrĩa maugire maraheana fertilizer, that was a very good move. Mangĩheana continuous for like 5 years na magacoka makarora, niĩ ona njugaga kĩrĩa mangĩrambĩrĩria nĩ gũthima tĩri, makamenya tĩ ta rĩu thubukia tũrĩ anini twarutaga ĩka ĩmwe ya nyanya 360 crates, thaa ici ndĩkinyaga 50. Why? 20 years later nona nĩ tĩri. Tĩri ũcio ũrorwo, ndũgatũrehere DAP tondũ nĩ DAP nĩyo ĩkuo, ndũgatũrehere CAN, tũrenda urea, tũrenda tĩri ũcio wĩkĩrwo lime. Harĩa twagethaga ngũnia 25, thaa ici tũragetha 10. Tũcoke kwĩ kĩ ngũnia 25, ngũnia 25 ithuĩ tũkũrĩa inyanya, twendie ngũnia 10, 17. Nĩ ũgũbatara bithi? Nĩ ũgũbatara basari? Aca. Ndũgũbatara. That is what we need to do. Wĩ ta mũtaaramu wa kĩgĩna, andũ aingĩ nĩ marenda kwanjĩrĩria biacara, magetigĩra. Thaa ici no wĩre mũndũ anjĩrĩrie biacara kana eke ũndũ wĩgiĩ kĩwonjoria kũringana na ũrĩa kũhana thaa ici? Biacara nĩ njega, no ona njugaga ona wathiĩ cukuru, onawe rĩu wĩ gũkũ ũraruta Inoro, after several years nĩ ũkaritaya. Waritaya no nginya wĩke atĩa? Wethe kĩndũ ũngĩka nĩ waritaya. So the sooner wanjia biacara, the The better. The better. No niĩ njĩraga andũ, oya raini yaku. Ko we nĩ wa kwendia thwiti, ko ũrenda kwendia mĩtungo, ko nĩ mbembe cia gwĩka, ũkoya raini ĩmwe. Ti atĩ nĩ wanjia ũmũthĩ ũrendia gĩtĩ, rũciũ nĩ wona ũngĩ nĩ arendia mandathi nĩ maragĩa mbeca, mũthenya ũyũ ũngĩ ũgathiĩ ũkĩrũgaga. Oya raini ĩmwe, eke andũ mamenye atĩrĩrĩ, nĩ mboco ndathiĩ kwa ng'ania, nĩ bataraitha ndathiĩ kwa ng'ania. As it grows, biacara ĩthiaga ĩkĩgrow kahora, ũgathiĩ customers magoka makĩcokaga magĩcokaga, and you grow. Ona rĩu distributors magakũmenya. Ũmũthĩ ũgũthiĩ na cash ũkaheo indo, rũciũ to rĩu nĩ magĩkwenderia mĩaka 2 3 nĩ ũkũheo credit. Okay. Wanyita. Koguo no wega nĩ gũ specialize. Haya, ta njĩra atĩrĩ, thirikari maũndũ maya mothe irima rĩrĩ tuona tũrĩrĩa mathirĩ rĩ, ĩrenda tũrime na njĩra ya kuongerera taxation kũrĩ a Kenya. Wĩ ta mũtaaramu, rĩu ndakũria, rĩu wĩ ta mũtaaramu, to we ndũrĩ mũciaca, ndũrĩ mũteti, ndũrĩ gĩtĩ-inĩ ũrĩ, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya kũnina thirĩ? Nĩyo njĩra njega ya kuma irima-inĩ rĩu tũrĩ? Ingiuga nĩyo only option twĩ nayo, to twĩ irima-inĩ na nĩ twakĩgũthire harĩa thĩ. The only option nĩ kuma na nja. Rĩu wĩ irima-inĩ, mũndũ aroraga na njĩra ciothe cia gwĩka atĩa, cia kuma. There are several tax policies government ĩrekire last year. Kĩrĩa niĩ ndaugire mekire mahĩtia, ndũngĩrehe ĩno ũmũthĩ, ũcokie ĩno rũciũ o rĩmwe. Mũndũ nĩ aspreadaga over time. Angĩekire over 3 years. No ũngĩrora siasa ya Kenya nĩ mĩaka 5. Angĩũka mekĩre policy ici 2026, nĩ megũtha 2027. Gĩthurano nĩ gĩkũrema. Nona, gĩkũrema. Koguo niĩ ũrĩa ndonire, niĩ, that is my personal view, monire magũthe o tene. Yakinya 26, andũ nĩ mekire atĩa? Nĩ mamenyerire. Nĩ mamenyerire kana nĩ mariganĩirwo. Nona rĩu 2026 gũtirĩ mũndũ ũkarĩra atĩ tax yarĩ 30%, nĩ yathiĩ 35. 35. Nĩ yathiĩ 35. But the advantages, he taxations niĩ ingĩ support. Terĩkũ? Ũmũthĩ NSSF, I support it 100%. Reason, niĩ ndirikanaga my dad arutaga kwa mũthũngũ. Rĩrĩa aritaire, twathire kwa NSSF, arĩhirwo 6,000. After how many years? 30 years ya kũruta kĩ? Kwa Wĩra. mũthũngũ. Kwa mũthũngũ. 6,000, tondũ nĩ 222. Mbeca ici cia NSSF nĩ citũ. Wakũra, oro wa ũyũ wa gũthiaga wakũra na ũmenya gũtirĩ mũndũ ũrakũrĩra, gũtirĩ andũ maroka gũkuona. Wakũra, mbeca icio nĩ ũgacibatara. NSSF, I support it 100%. Tũcoke tũke na social so, SHIF. SHIF. Ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. Yes. Ũngĩrora, ona ingĩoya thimũ yakwa thaa ici, twĩna ngurubu ta 10 nyongereirwo medical. Ona medical haya, wacoka ũrore kũrĩa mũciĩ, 500 marĩa andũ marutaga o mweri, kwĩ mũndũ 500, he mũndũ ũrarĩra en arenda irio, ũcoke mwĩre aruta 500. SHIF ĩcoketie minimum contribution to 300. Aya angĩ rĩu Kũringana na ithuĩ kĩrĩa twĩra ũrakũra. Ta rĩu niĩ nawe nĩ ithuĩ tũreka atĩa, tũrarĩra. No kĩrĩa ingiuga nĩ mabalance, matigatũhinyĩrĩrie ithuĩ twĩ wĩra, no mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ arorwo ũrĩa ararorwo ũcio. They are doing a very good thing. Nĩkĩo ũretwo social. Secondly, kwĩna andũ aya maretwo SHIF, kĩrĩa community health volunteers. CHP. CHPs. CHPs marutaga wĩra wa bata mũno. Nĩo mangĩhota kwĩra thirikari kĩndũ gĩtagwo preventive. Tũngĩthiĩ preventive, nĩ ũgũkora CHPs nĩo mareka atĩa, marateithĩrĩria mũno. Rĩu nĩ mareheagwo kanyamũ every month, nĩ mareheagwo something out of this social health fund. Haya, he twarĩ mathiko ma our friend Garuya 2 weeks ago. Nyina I akuire na remember. cancer. Rĩu kĩndũ ta cancer, these terminal illnesses, SHIF nĩ ĩra take care of that one. Hena department ĩrabomirwo, koguo ĩyo nĩ nda support 100%. Harĩa niĩ ndĩ na thĩna nĩ housing. Housing, tatwĩre eza mũtaaramu. Housing, niĩ ta rĩu ithuĩ nĩ tũgũthiĩ tuoe mbeca kĩ? Bengi. Bengi nĩguo. But ũngĩrora ina economy ĩtarĩ controlled, kwĩna andũ aingĩ mũno, developers. Thirikari he wĩra ũtarabatara, ĩtarabatara kũingĩrĩra. What they should be doing, ona ndathiĩte Addis Ababa last year. Addis Ababa ndathire rĩa mbere 2012, nĩ thiangĩte, but last year when I went, kwarĩ na difference nene mũno. Addis Ababa twakoraga taũni gatagatĩ tũnyũmba twa matoro, no thaa ici ona nyũmba ĩrĩa nene ĩ kũu nĩ ndaihu gũkĩra nginya ĩno ici citũ gũkũ. Nĩkĩ? They did what you call concession, magĩ support private sector mathondeke manyũmba. They were supporting housing policy, cira support kĩ? Housing. Rĩu mangĩhota gũ support private sector, wĩra wa thirikari ti gwaka nyũmba, na nyũmba ici maraka makendia. Korwo nĩ gwaka ũrĩa makaga raini ĩno ya Kĩbĩra, nĩ wonaga ici cikoragwo ciakĩtwo raini ya reri. Ciĩtagwo affordable housing. Affordable. Housing onacio. Makaga makamahe tũhũ. Slum upgrading. Slum upgrading. Magaka makamahe. Niĩ ingĩtinio yake nyũmba ta icio na andũ maheo, I'm okay. No ndatinio yake acoke yenderio andũ ĩ, I'm not okay Na with ĩrakwo it. nginya mũgũnda-inĩ wa thirikari. Mũgũnda-inĩ wa thirikari, na mũgũnda ũcio matinagũra, na nĩ maka nyũmba na nĩ menderia andũ. Rĩu andũ aya marabatara gũteithĩka na affordable housing, which is common, nĩ brothers citũ, nĩ sisters citũ, matingĩteithĩka. Angorwo nĩ tũkũrengwo nĩ maheo nyũmba icio. Maheo tũrengwo maheo, I'll be very much supportive. Hau niho mahĩtĩtie. Koguo icio nĩ imwe cia taxation. Ĩ mũndũ ũranjĩrĩria biacara, tũrĩgwo mũndũ ũranjĩrĩria, mũndũ anjĩra akoragwo na mũkawa harĩa Subukia Shrine wĩtagwo Wangani, atĩ kwĩna magoti ta 30, ũcio gwĩka atĩa? Bas, hau rĩu niho Rwanda yatũhatũkĩire. Rwanda. Rwanda. Ũngĩrora Rwanda, ta rĩu ũguo tũrauga atĩ ndora nĩ ĩraikũrũka ĩ, Kenya ndora ikũrũkĩte mũno against Kenya shilling. Uganda nĩ hanini, Tanzania nĩ hanini, but opposite Rwanda thaa ici ĩ he handũ ha kĩrĩa Rwanda ĩtagwo Rwandan franc, handũ ha ĩikũrũkie value ĩrambatia kĩ? Ĩratuĩka strong. Value. Ũngĩthiĩ Kigali nĩ ũkuona policy cia government makoragwo na kĩndũ gĩtagwo one stop. Wathiĩ he department ya investment promotion, as an investor ũgathiĩ ũgaikara thĩ, form ciothe ũkamera, ũkerwo ihũria haha, ũkarĩha fee ĩmwe. Warĩha fee ĩmwe, magũthiĩ kũ distribute na kũu thutha, ũkareherwo license icio ciothe ciothe. Ti ta gũkũ ũkĩenda tarĩu tarĩu ta ũcio mũndũ akĩenda mũkawa nĩkĩ na kĩrĩ gĩtagio rĩa mbere mũgũnda yarĩ farming, no mũhaka ũcenjie kĩndũ gĩtagwo change of user rĩu ĩtuĩke commercial. Ũcoke wĩke kĩndũ gĩtagwo NEMA nĩguo ũheo kĩrĩa impact assessment, environmental impact assessment. Ĩyo nayo ũrarĩha percentage. No kũrĩha. Ũrarĩha percentage. Aya, kwĩna andũ metagwo National Construction Authority. Ĩ no ũrĩaka. Ũkarĩha ũgaka. Kanjũ matirĩ maroka, kanjũ nĩ magũka rate, rate nĩ yambata kuma farm to commercial nĩ yambata. Kwĩna matina gwĩtĩria harĩa ũgĩ change user. Gũtirĩ. Bado. Gone. Haya, ũcoke ũke. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo liquor licensing. Kwĩna anga ya anga ya health. Kwĩna ya business permit. Permit cia mũkawa cikĩrĩte 30. Mũkawa. Na njigua atĩ nginya nĩ mwĩtagio kĩndũ gĩtagwo catering levy. Ĩyo nĩ ya kĩ? Catering levy he kĩrĩa gĩtagwo, he parastatal ĩtagwo tourism promotion na tourism trust fund. Icio rĩu ĩyo catering levy ĩtenagio 2%, warĩha cithiaga kũu. Atĩ rĩu nĩo mekaga atĩa? Kũ oversee mĩkawa ũrĩa ĩrabatara gwĩka atĩa? Ĩ nayo nĩ ĩngĩ ya andũ a tourism maroka gwĩka atĩa, tondũ nĩ macokete gũka mĩkawa-inĩ? Tondũ nĩ mareka promotion. Ya kĩ? Nĩ atĩ maragũteithia kũrehe andũ. Na niĩ ndĩ ndona kũrĩa mateithĩtie ona tũtimoĩ, no kĩrĩa ingiuga as a country, eke tũ harmonize licenses iria cirendeka. To mũkawa, any business that you do, harmonize. Wa harmonize, it will make it easier. Ndĩgatuĩke atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa ĩrakwĩra invest, no ĩrakwĩka atĩa? Nĩ ĩrakũgũtha. Nona na rĩu ta rĩu ũrĩa ngugaga ũhoro wa housing, thirikari ĩrenda gũ create 800,000 jobs. Ĩngĩhota gũ support private sector, ona nĩ gwĩka atĩ makĩria ma hau, nĩ gũ create more jobs hau. Thirikari ĩthiĩ na mbere ĩ support agriculture. Agriculture o mũgũnda ũkoragwo na andũ aigana, mathiĩ kĩbuti, mwathiĩ kĩbuti mũrĩmaga ĩka ĩmwe andũ aigana? Atandatũ mũgwanja. Atandatũ. Mũgũnda ũyũ ũngĩ ũguo, mũgũnda ũyũ ũngĩ ũguo, nĩ andũ aigana maheo wĩra? Aingĩ mũno. Aingĩ. So that is what they should do. The solution is here. No rĩu mararora kũrĩa igũrũ, na solution ĩho, na it's very easy to get. Policies ta rĩu ambunge magathiĩ maga create policies iria cirendeka, iria cigũ spur kĩndũ gĩtagwo spurring growth. Yeah. He ciũria ndĩrona, nderora ciũria nĩ watũma andũ mathaa maitũ nĩ mathira, no nderora ndingĩ mũno nĩ mathikĩrĩria na nĩ mathoma ũguo. Koguo wĩtĩkĩre njikare ngĩgwĩtaga maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ maya ma wonjoria. Ngũka nĩ ũgwĩtĩkĩra ngwĩtangage maita maingĩ. Niĩ ndĩ sawa, nĩ ndĩrĩũkaga rĩrĩa mũrabatara. Niĩ I have a lot of interest in kũ-grow andũ na kũ-grow economy. Na interest yakwa ya economy ya growire ndĩ mũnini. Koguo I'd be very happy gũkaga kũheana ideas ũrĩa kũngĩka atĩa, tũngĩhota gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ oke igũrũ. Asante Kamau. Mathaa maitũ nderwo nĩ mathira, Brenda nĩ yaku gũtũingata. Brenda nĩ na hinya mũingĩ. Na hinya mũingĩ mũno thikũ ici. Nĩ tondũ ũcio rĩ, nĩ ndagĩtĩkĩra ũguo, no reke ngeithie Hussein Dinda. Nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mama wa Ngari from Kanyotu. Anjĩra wĩ wakwa Subukia wa Seges. Na wĩ kĩrathimo kĩnene kũrĩ o. Thank you. Thank you. Nĩ kũheana namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda mathabu ma kĩrĩa? Namba yakwa nĩ 0722 492 183. Ũngĩnjaga thimũ-inĩ no ũnyone WhatsApp-inĩ, nĩ ũndũ wa mawĩra rĩmwe tũkoragwo mĩcemanio, but ona ũngĩhe miss call no njokie. 07? Nĩngũcokia 0722 492 183. Na andũ a Thubukia, thengio mũno na nĩ tũkumĩra. Asante. Yes. Thank you mũno. Tumana Thank you. mũndũ witũ Hussein Dida. Hussein Dida nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria na kĩgĩna, na nĩ wakiuga mathabu nĩ twatarĩrio wega mũno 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 mũno, no tũrĩgũcoka nĩ tũrikĩre maũndũ-inĩ ma tũtingĩhota kũmarĩkia mothe na ndagĩka icio 30. Koguo tũgĩikara tũkĩmwĩtaga nĩgetha tũgathiĩ tũkĩmenyaga nĩ atĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka nginya we ũranjĩrĩria gabiacara kanini. Niĩ ngũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Kamau. Niĩ reke tumĩre na Hussein athiĩ akĩndaraga ĩndĩ nĩ tũkumĩra. Reke tumĩre. Asante. Thank you. Asante. Jambo Jambo, View Travel Club. Gĩthomo nĩkĩo mũthingi na gĩtugĩ kĩrũmu thĩinĩ wa mũtũrĩre, na nĩkĩo mũmbunge wa Kĩharũ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro kũgerera Kĩharũ NGCDF arugũrĩtie Kĩharũ Masomo Bora, mũbango ũrĩa ũrarũgamĩrĩra mathomo na kũhotithia mũciari gũthomithia mwana, kũrĩa mũciari arĩrĩhaga ciringi 1,000 tu o harĩ term. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũguna arutwo othe a form 1 nginya form 4 thukuru-inĩ cia day cia secondary. Arutwo nĩ marĩheagwo cũrũ hĩndĩ ya breki na makaheo lunch. Oho mũbango ũyũ nĩ ũrĩteithagĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere wa mathukuru ta gwaka irathi, laboratory, kũheana mabuku ma revision na mangĩ maingĩ. Kĩharũ Masomo Bora na Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Naitwa Jane Katiko Makau, natoka Machakos County. Okay, mi ni mfanyikazi wa kanisa, nilikuwa kwa ofisi ya kanisa. Wakati nilipigiwa simu saa 3 na around na nusu hivi, ndio nikasema kumbe ni ukweli. Nilipiga nduru kwa ofisi. Unaona Januari sasa imekuwa baraka tele. Kuna watoto wanasoma na pia kuna mama tulikuwa tunamjengea, tunamwekea nyumba paa. Kwa hivyo naweza kumhakikishia mahali yako ajue sasa mvua haitampiga tena. Bonuses nazo ni no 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 no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Big super jackpot, ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kuuma mwanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda kega mũno ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Aikari a matũũra ma kwa Haraka, Bongo na Mũkiĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua no hathara maratara thutha wa mbura nene gũthũkangia mĩciĩ na kũmanangĩra magetha oro hamwe na kũũraga mahiũ. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ arekinyirie matũũra-inĩ maya na ũteithio wa mbeca na irio kuma kũrĩ we na President gũthaĩrĩra arĩa mahutĩtio nĩ mbura ĩyo. Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio na nĩ aratarĩria. Mbica cia mwanangĩko wa nyũmba, mahiũ na mĩgũnda nĩcio iratarĩria ũritũ wa mbura ĩrĩa ĩragũmĩire matũũra ma kwa Haraka, Bongo na Mũkĩri, na mbura ĩno ĩraumagarĩtio nĩ rũhuho rũnene rũrĩa rũkũrĩte mabati ma nyũmba, naguo mũiyũro wa maĩ ũgacũngĩrĩra mahiũ gũtharario, nao aikari magatigwo magĩtarĩria na kĩmako ũrĩa matũngĩtio hathara. Mabati nĩ tũraigua hururu rĩu tũrainamire ũguo turakira ithu no kuhoyaga Ngai, turahoyaga Ngai tukimwiraga Ngai aturekere, na riu no ruraikarire o gitiribu gikihurutana na kihurutano kinene muno. Mabati marahurwo ni ndiraigua guoya ngagukorwo ngimenya ndorete ku kana ni gukua ngukua kana ni atia, no ng'ombe ni guikio iraikio, ti ngwa mihurite ni guikio iraikio handu ni nditũ. Ng'ombe uria wathi hario ni ona ina njaũ iratigitie thiku iciare. Ruo rũu rwokire rũbĩrĩrĩkĩte rwoka rũgĩkonyaga mĩtĩ, rwoka rwaregera haha nja, rwoka rĩu rwatambĩra haha mĩtĩ-inĩ ĩno mũrona, rwoka rwanyita nyũmba ĩno. Mĩciĩ 15 nĩyo ĩhutĩtio mũno nĩ mwanangĩko ũyũ ũrĩa ũrakĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa ĩrathandanire mũthenya wa ira na kwĩhĩrĩria kĩronda kĩa mĩtangĩko yao. Kwĩna mbembe ciĩkuo cia ũrĩa iranangire, irananga mboga, irananga mbembe, irananga everything, kĩndũ gĩothe kĩrĩ mũgũnda. Rĩrĩa tũronire ũrĩa kwahana, angĩ marathire gũkoma mĩtaro na gũkũ maĩ-inĩ, arĩa angĩ kwĩhingĩra nyũmba tondũ mũndũ nĩetigagĩra nyũmba ndagakũranĩrio na nyũmba. Mbu ya kũũria ũteithio ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kwanĩrĩrwo nĩ aikari ĩkinyĩire atongoria matiganĩte magĩtongorio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa ũkĩte na ũteithio wake na wa President wa irio na mbeca. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha agĩthuka kĩondo gĩkĩ kĩa ũteithio na kuongerera tũragita twa gũtheria barabara kũrĩa mĩtĩ ĩhingĩte. Ngai nĩatũhete mbura no nayo ĩgakorwo nĩ ĩkĩnenehire mũno, tũtingĩũria Ngai kĩũria tũgetĩkĩra o ũrĩa kũhiana, gatiguo? Koguo noka gũteithĩrĩria bamĩrĩ icio 15 na indo icio ndarehe. President nĩanengera ciringi mirioni 1 ndĩmarehere, na niĩ nyongerere mirioni 1, nĩtiguo? Ciringi mirioni 2 nĩgetha mahote gwaka mĩciĩ yao. Bara ĩno ya Karangatha nĩ ya gũikũrũka ikahingwo nĩ mĩtĩ, rĩu nĩ twarehe matinga hau nĩgetha magerie kũgucia mĩtĩ ĩyo na kũmĩtinangia yerĩ. Ũguo nĩ ũndũ ũtũmakĩtie ithuĩ ta thirikari ya Nyandarua, tondũ mweri ũrarĩ ho nĩ kũraurĩte mbura na haha Kagera-inĩ, cukuru ya Kagera-inĩ ĩkahingwo ũndũ ciana itingĩrathire gũthoma. Tũkĩrehe itinga tũkĩhingũra, rĩu wiki ingĩ igĩrĩ irarĩ ho mbura ĩngĩ nĩ ĩraurire na haha kũrĩa kwa Haraka guothe nduka iraingĩra maĩ, indo cia andũ mwega mbere na kwĩyumĩria kũmahatũra kuma kĩgirĩko-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ wega mũno Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũingĩ hamwe na atongoria gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kangema nĩ morĩtie thirikari kwaga gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo ambunge kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngĩ maugĩte gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ no kũrahotomia maũndũ ngũrani ta kũrĩhĩra arutwo bithi kũhĩtũkĩra basarĩ. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Murang'a Victor Kĩnuthia. Kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo ambunge gũkũ bũrũri-inĩ kĩa NGCDF gĩkoretwo gĩgĩcererwo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhotoma nĩ arutwo arĩa mehokaga basarĩ gũcererwo nĩ gũthiĩ thukuru, ũndũ ũrĩa ũhotomagia mathomo mao na njĩra nene. Ciana citũ nĩ cithumbũkaga mũno tondũ mwarimũ ndakoragwo na ũndũ wa gwĩka, nĩ acingatire na rĩu rĩngĩ ona kinya fallout ya thukuru kana kwaga mathomo nĩ marehaga thĩna tondũ rĩu mwana aingatwo ndakũhota gũthiĩ na mbere na mathomo wega. Aciari arĩa makoragwo gũkũ kũrĩmagwo macani nĩ mahinyĩrĩkĩte mũno, na especially mwaka ũyũ mbeca cia NCGF iracereirwo. Ambunge gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtetia ministry ya kĩgĩna nĩ gũcerithĩria gũtũmwo gwa kĩgĩna gĩkĩ, Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi akĩũria thirikari ĩkaga gũcerithĩria mbeca ici. Tũhoe thirikari nayo mbeca cia capitation nacio igakorwo ikĩ on time, na if possible mbeca cia mwaka wa mbere cia NGCDF igakorwo ikĩ the first quarter by November, nigetha December-inĩ ciana ikĩrĩkia kũ-release igeranio ikĩrĩkia kũ-release ũguo January ciana igacoka tũgakorwo tũgaĩte mbeca ici. Arĩtie arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kũrĩa aheanĩte ceki cia basarĩ kũrĩ arutwo 5,000 kĩrĩa nĩ kĩa mũigana wa mirioni 30. Constituency itũ tũrahetwo kĩgĩna kĩa mirioni 30 na nĩkĩo tũragaya gĩothe kũrĩ ciana cia secondary iria ciĩ boarding na iria ciĩ thĩinĩ wa day school, arĩa me thĩinĩ wa tertiary education na arĩa me thĩinĩ wa special education, acio tũkũma consider wona twareleaserwo kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩ. 100% transition tuko hapo. Secondary school tuko 97.2 hapa Githiga, kwa sababu kuna wanafunzi wawili walikuwa twins, walikuwa wameitwa moja Kanyenyeine na mwingine another school, lakini wamekubali kwamba wataenda Githiga secondary. Aciari nĩ macoketie ngatho makiuga kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre nĩkuo gũtũmĩte aingĩ ao maremwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciao bithi. Gũkũ mũmbunge ti Kĩhũngi akĩũria arutani kwaga kũingata arutwo arĩa aciari ao macererwo nĩ kũrĩha bithi. Aciari aitũ nĩ kũmera nĩ magerie mũno onao kwĩrutanĩria harĩa makũhota, tũteithanie nao nĩ ũndũ wa gũthomithia ciana, tũhe ciana citũ all time kana contact time ya kũigana na mwarimũ. Ciana ciothe iraheo igũteithĩka na program ĩno ya MP witũ, merutanĩrie mũno nĩgetha mĩaka ĩgũka makanyitĩrĩra matũra maitũ ũrĩa kũbatiĩ, na njoke njĩre aciari twĩnyitie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Makiri ma mabundi ma moko marĩa matagĩire na mweke wa gũthomera cukuru cia kothi cia moko marĩ na mweke wa kwĩgwatĩra diploma kuma cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic. Mũbango ũrĩa ũrongoreirie gũtambũra arĩa mohĩgĩrĩire kothi-inĩ ngũrani na kũmahe maratathi ma bata ma gĩthomo ũkũhotithia andũ aya kũgĩa na kanya ga kũhang'ĩra mawĩra honge-inĩ itiganĩte, kuona nĩ marĩkoragwo na maratathi ma kuonania nĩ mahĩtũkĩtio wĩra-inĩ ũrĩa mararuta. Munene mwaka wa ũcio wa Nyeri na cukuru munene wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic maregwatĩra diploma thutha wa kũhetũka kĩgeranio gĩa kuonania no mahote mawĩra marĩa marutaga. Aya tũmakorete magĩka kĩgeranio gĩa kothi ya ũthaka na maugĩte kũhetũkĩra kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa mareka rĩu nĩ mekũhota kwĩgwatĩra mawĩra thirikari-inĩ mũgarũ na hau kabere. Nĩ ngoragwo na passion ya gũthomithia, no rĩu kũringana na requirement cia TVET institution no kinya ũkorwo na diploma ya hairdressing na beauty, nĩyo twĩtaga cosmetology. Amwe ao magatarĩria kĩgirĩko kĩao kuona ona arĩa mathire cukuru matiahotire kũgĩa na diploma, kuona gũtiarĩ na mĩeke ya kũgĩa diploma tiga rĩu gũcenjetie. Tirakoragwo na diploma from our government institutions. Level iria irakoragwo kuo rĩ nĩ irakoragwo so very low. No rĩu at this point you realize that the Nyeri National Poly nĩ tũhete that opportunity. Rĩu maihũrĩtwo nĩ mwĩhoko wa kũgacĩria mawĩra mao na mĩtũrĩre yao, kuona kwĩ mĩrango diploma ici ingĩmahingũrĩra, na makoria arĩa othe mena kothi moko no matirĩ maratathi ma kuonania ũmenyo wao metĩkĩre gwĩka igeranio ici. Korwo na karatathi nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, tondũ ta rĩu rĩ thirikari nĩ ĩrethera andũ mawĩra ma nja, ũkaigua nĩ marenda China, nĩ marenda UK, no rĩu ũtarĩ na maratathi rĩ na nĩ ũĩ wĩra rĩ hatirĩ mũndũ angĩgwĩtĩkĩra. So ndĩrera andũ arĩa me industry moke meke kĩgeranio gĩkĩ. Mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ agatarĩria andũ aingĩ makĩria arĩa mareka kothi cia ũmakanika marĩ na ũmenyo mũnene wa gũtura ngari, ĩndĩ kĩrĩa magaga no maratathi ma kwendia wĩra wao. Rĩu akĩũria mũingĩ na makĩria arĩa marutaga mawĩra ona gũtuĩka matirĩ na certificate ogũthiĩ cukuru-inĩ ũcio nĩguo mahote kwĩgatĩra certificate. Turauga andũ arĩa mena kothi ici na matirĩ na certificate mena kũu nja no moke Nyeri National mabuke kĩgeranio, na tũmabuka kĩgeranio nĩ tũkũmahe certificate akorwo nĩ makũhĩtũka. Oho nĩ acakaĩte ũkunderu wa arĩa maretũma gwĩka kothi ici cia moko kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Nĩ wega mũno Martin Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 ũguo nĩ kuo mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. O harĩa hothe ũrĩ, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra rĩu ya kĩmũrĩ, tondũ tabarĩra ĩno rũcinĩ nĩ yathira na rĩu ngũgũtiga moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Njenga Mike. Mike Njenga, good morning. Good morning, good morning, my brother. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega biũ biũ, nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkwaranĩria ũũ tondũ tũngĩigua kaũndũ nĩ tũkwĩraga. Tamaka kũrĩ andũ marahũthĩra marĩtwa ma atangathi a Inooro gũscam andũ. Nĩ nyonete ona nĩ hũrĩirwo thimũ. Na toguo wika ũkaigua nginya ta rĩu nĩrĩ nĩ iyo kana nĩ ndahũrĩirwo ngĩrwo mũtumia nĩ atunywo ciringi 20,000 kuma Inooro FM na Inooro TV, makahũthĩra marĩtwa maitũ gũkorwo makĩiya andũ. Na mũndũ arahenio akerwo atĩrĩrĩ, atĩ anga Safaricom, atĩ anga Equity ĩrekire maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. No maratai ma akũrũ, nĩ ta maratai ma atumia arĩa akũrũ, tondũ ta rĩu mami ahũrĩirwo mũgũnda rĩ, erwo njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ kana njĩtagwo Njenga Mike kana njĩtagwo Waihũra rĩ, no ndangĩamba egũciria nĩ ũhoro wa ma. Gegũkinya hau kwanja igue mũgambo ũrarurumĩriana na kũu igue nĩ Jeff Kuria. Kwanja ti ũguo mareka atĩrĩrĩ, atĩ ũkahũrĩrwo ta rĩu mũtumia ũrĩa ũrahũrĩire ũhoro aranjĩra atĩrĩrĩ, mamu wao arahũrĩrwo mathainĩ tigane ona tiga aranengerire mũthuri wake thimũ aramenya rĩu nĩ mũgũge kidogo rĩ, etagwo Rosemary ta makania mangĩratunyirwo atĩ arerirwo arerĩtwo araigua mũkĩaria na kũu thutha akaigua atĩ kamau ta reke ambĩtie kuoya nyambe njoe ĩno, yani nĩ kaũndũ gakiriĩte wega gakahana tarĩ Nairobi nĩ ca mahiga. Nĩguo. Na kwĩ mũndũ ũkaga atarĩ icembe, atarĩ mbegũ, atarĩ kĩ, no arĩgetha. No arĩinũka na kĩndũ. No arĩgetha. Koguo andũ makorwo me makini mũno. Wa mbere ithuĩ tũtihũragĩra mũndũ. Ithuĩ ona kũngĩgĩa gĩũthi kĩrĩkũ, ona ta rĩu Shabiki. Shabiki, timu ya Shabiki nĩyo ĩrehaga kũrĩ. Na ĩgakwĩra mũthenya mũna nĩ ũkwendwo ũgoka studio. Na ndwĩragwo ũtũme kĩndũ ona kĩ. Ndũgatũme ona ciringi ndũgatũme. Ndũgatũmĩre mũndũ thimũ na ndakwĩra atĩ anga ũrore thimũ yaku anga kana nĩ ya Mũrika Mwizi kana nĩ ĩno ĩngĩ. Ĩyo ndĩra make sense. Mũndũ mbeca ũhũragĩrwo kwĩrwo tarora kana mbeca ciaku ciĩho. Ithuĩ tũrĩ acabiki na tumĩte kũna na kũna na kũna na kũna. No gũtirĩ handũ ũkaigua atĩ ngũhũrĩire niĩ atĩ Mike Njenga atĩ rĩu nĩ ndakũhũrĩra, ngĩkwĩra tũma kanyamũ. Kĩharo nĩ thank you mũno Mike, kĩharo nĩ gĩaku. Asanti. Tata mwĩre atanathiĩ na ningwete kaũndũ oro kanini. Kũrĩ mĩkora ĩngĩ ĩroya ta Citizen TV. Na ĩkoya anchors aitũ atĩ makĩgathĩrĩria atĩ wanyuanga nyamũ ĩho cukari nĩ ũgũthira. Oh, ĩĩ. Nĩ wonete ũguo? Ĩĩ, ĩĩ, nĩma. Nĩ nyonete. Makoya. Njenga. Makambĩrĩria kuga angĩkorwo ndũrĩ na hinya wa mandacu. Atĩ ĩno ndanyua. Ĩno wanyua ĩno. Ũkũhana nditũ ĩyo. Rĩu oete mbica ya mũmemerekia na akoya nginya logo, matirĩ nginya thoni. Akoya logo ta ya CTV kana Inooro. Na akoya rĩu we Njenga. Agacoka agĩcoka gũtũmĩra software iria ingĩ tũmagĩrwo. Ithuĩ hatirĩ ndawa tũgathagĩrĩria. Na ũngĩkora kĩndũ ndĩragathĩrĩria nĩ kĩndũ ngũkorwo njugĩte wega. Na nyingĩ rĩ, ona indo ciothe iria tũkwenda kũgathĩrĩria rĩ, tũtiũkĩrehe o haha. Tũkaga haha, ũgagĩtuona, toguo watuona, na tũgakĩaria, na ona tũtarĩ ho rĩ, ũkona ikĩonanio thĩinĩ wa TV. Rĩu ngwĩciria kĩbaci arĩa matigũkĩrũmĩrĩra ndeto icio. Mekũrũmĩrĩra. Katũthagumie. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkĩrĩ na atungatĩri haha, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ. Nĩũkaga nĩguo tũbatiĩ gwĩthoma. 15 2 kamũhari ka B. Jehova arĩ hamwe na inyuĩ rĩrĩa rĩothe mũrĩ hamwe nake. Mũngĩmũrongoria rĩ, nĩ mũrĩmuonaga, na mũngĩmũtiganĩria o nake nĩakamũtiganĩria. Ndagĩtarĩ. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ. No nyanjie na ngeithi na ũkiuga twambe tũkĩrore kiugo kĩu rĩrĩ ithagumia. Maũndũ ma matukũ ma kerĩ, Second Chronicles 15 verse 2. Ũyũ nĩ mũthamaki waragĩrio tondũ nĩ roho wa Ngai wokire kũrĩ mũndũ wetagwo Azaria wa Odedi. Na akĩrwo athiĩ agacemanie na mũndũ wetagwo Asa amwĩre thikĩrĩria inyuĩ andũ a Juda. Juda nĩ Southern Kingdom. Southern Kingdom Ũrerwo kamera yaku nĩ ĩno. Ĩĩ, na andũ a Benjamin. Isiraeli yagaĩtwo maita merĩ, Northern Kingdom na ndũrĩrĩ 10 nĩkuo kwetagwo Israel, na Juda kwarĩ Southern Kingdom na ndũrĩrĩ 2 nĩkĩo maretwo a Judah and Benjamin. Maikĩrwo the Lord is with you when gĩthũngũ-inĩ tũkĩaria gĩthũngũ kiugo when nĩ very important, when you fast, when you give. Jehova arĩkoragwo hamwe nawe na condition ĩno, when you are with him. Ndarakũbatara mũno ta ũrĩa ũramũbatara rĩrĩa we wĩ hamwe nake, tondũ atuĩkaga Ngai nĩ ũndũ waku. Onombire igũrũ na thĩ kwa ũtarĩ ho na mĩthingi ĩyo, ndarakũbatara, no nĩ arĩkoragwo hamwe nawe rĩrĩa we wĩ hamwe nake. Acoka akoiga if you seek him, ũngĩmũmatha na ngoro yaku yothe, he will be found by you. But gĩthũngũ kiugaga but is an adversative now. But if you forsake him, ũngĩtigana nake, he will forsake you. No atigane hamwe nawe. Rĩu nĩgetha Ngai akorwo hamwe na ithuĩ, kũmatha Ngai, tũranidi kũmatha Ngai faithfully nĩgetha tũgĩe na results. Na ũhoro ũcio ta kanitha wa PCA wa Ithaka Parish, njamba ya wĩra nĩ ndahetwo gũtuĩka parish minister wa Ithaka. Ũkĩrega? Ĩhĩ, mweri mũgima. O rĩu? Reverend, November yothe Reverend agĩthiĩ rũtha atĩ anyonaga Inoro. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa importance ya Inoro. Anyonaga Inoro na akanjĩhoka na ndanjũĩ, ona ũmũthĩ tũtirĩ tuonana, akĩnjĩra ndagũtigĩra parish. Rĩu niĩ ndathiaga o kĩũngano ngakora athuri a kanitha, na nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno. Rĩu kũndũ guothe ndathiĩ, na ndĩrahetwo ngeithi kũrĩa Kangari cianyu, tondũ o kũndũ ndathiĩ rĩu nĩ mwanduire national figure. Rwanda ũbatiĩ gũtũthĩnjĩra mũno mũno, nĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũthondekwo na Ngai amũrathime mũno. Ũhoro nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma ũhoro ũyũ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ wonderful results, nĩ kũrĩ maũndũ ma bata mũno monekanaga rĩrĩa ithuĩ twĩ hamwe na Ngai. Tondũ ũngĩthoma chapter 14 o hau thutha verse 6 to 7 ĩronania atĩ andũ acio mamathaga Ngai nĩ macemanagia na thayũ wa Ngai. Chapter 14 verse 6 to 7. Nĩ to seek. Ĩgo seek, acio mamathaga Ngai. Na seeking thĩinĩ wa gĩthũngũ is a verb. You are in constant search of something until you get it. Ũrathiĩ ũmũmathĩte nginya ũgomane hamwe nake. Seeking is a verb. Rĩu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma chapter 14 verse 6 to 7 ĩraria ũhoro wa thayũ. Ũngĩmũmatha ũkũ experience gũkorwo ho gwake gũgũkũhe thayũ. Gũcoke gwĩke ũũ, this means not the absence ya mathĩna, but ũkorwo wĩna grace yake. Remember haha nĩ njugĩte grace is God's presence and love in the life of a believer through Jesus Christ, given by the Holy Spirit to impart mercy, forgiveness, desire and power to do God's will. Rĩu rĩrĩa wĩna grace, Greek yugaga charisma, wĩna gũkorwo kwa Ngai, tondũ we nĩ ũmũmathire, na ndũnamũmatha partially, ũmũmathire na ngoro yaku yothe. Rĩu thĩna wa Ngai nĩ ũrĩa tũkaga twĩ mandang'a, ngoro ĩmwe ĩ thĩiniĩ, ĩrĩa ĩngĩ ĩ nja, na ndangĩoneka tondũ tũtingĩmwa twist. Wenda kuga tũgakorwo twĩ vuguvugu. Twĩ vuguvugu. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, njamba ya wĩra na Mike na my brother Reverend Ibrahimu, mbere ya Ibrahimu gũtiarĩ na Isiraeli, mbere ya Ibrahimu gũtiarĩ na Ayahudi. Ibrahimu ithe arĩ mũhoi wa mĩhianano, mũthuri wetagwo Tera. Na Ibrahimu ena mĩaka 75 na ahoithĩtio mĩhianano mĩaka ĩyo yothe, akĩhana mũndũ ũramatha Ngai ũrĩa wa ma. Ũgĩthoma Hebrew yugaga Ngai akiuga this is my man. Akĩheo condition inya, uma kũrĩ andũ anyu bũrũri wanyu kwanyu mũciĩ, ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia. Ibrahimu maandĩko mekuga thĩinĩ wa Genesis 12 verse 1, condition inya, verse 2 and 3 akĩrwo ngũkũrathima irathimo mũgwanja. Verse 4 ĩkoiga Ibrahimu akĩambĩrĩria gũthiĩ. Ibrahimu ũtoĩ Ngai agĩtĩkia Ngai akĩmwathĩkĩra. Rĩu Ngai ndarĩ maũndũ maingĩ ma ũthiome kana uge wĩ mũhonoku. Ngai endaga mũndũ ũramwathĩkĩra. If you obey, you'll be blessed. Ona kaba wage kũhoya, wathĩke. O ũguo tu. O ũguo tu. Ũguo ũmũciki akũrora thĩinĩ wa ngoro, one ũramũciki na ngoro yaku ĩyo ĩyothe, akũrehere kĩrathimo. Ũguo aroiga ndĩkoragwo hamwe nawe Njenga, rĩrĩa we Njenga wĩ hamwe nani. Ũguo nĩ ekũrora ngoro. Faithfulness. Honestly. Thank you. Ndagwo Dr. David Njoroge Evans kuma kũrĩa kanitha waku wĩtagwo Christian Life Church. Na rĩu PCA. PCA ndĩ wa rũhonge rũu. Biũ. Nĩ ũhoro mũnene mũno. Ningĩ twĩna Reverend Wilson Maina. Nyonaga ta wĩtagwo OTC. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ mũkoragwo na kanda ya gwitũ Nyĩrĩ ĩtagwo Gĩtonga. Tũmwĩtaga Ndegwa. Tondũ nĩ Ĩtagwo ga Ndegwa. gategwa. Atĩ gategwa nĩ gagatuĩka ndegwa. Nĩguo. Karibu sana. Asanti. Niĩ mbere ingĩamba ngeithie mwĩroreri wa Inooro, njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrorera mĩtambo ĩno. Njoke ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũnyita ũgeni tondũ ndirĩ ndaikarĩra haha rĩngĩ nĩ rĩa mbere. Rĩu Na nĩ wega uge gũtirĩ kĩndũ wĩtĩtio. No thimũ ũrahũrĩirwo ũrerwo ũke. Ĩĩ nĩ thimũ ndĩrahũrĩirwo. Niĩ ona ngĩhũrĩrwo ndĩrarĩ mahoya Katoroni. Na gũtirĩ mũndũ ũkũĩ. Ĩĩ ti mũndũ njũĩ, niĩ ndĩraigua ĩĩ nĩwe Reverend Maina, ĩĩ ũũ no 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 tũrenda nĩ ũkonekana. Na makĩhũrwo na thimũ ĩrarĩ mũtĩnja, no harĩa ndĩrakĩirie rĩ ndagĩkora thimũ ihũrĩtwo, ndĩrahũra ndĩrakĩrwo thimũ ĩno yumĩte Inooro no twende ũke warĩrie bũrũri. Ndĩrakiuga nĩ ngũka, koguo niĩ nginyire rũcinĩ kuma Katoroni. Katoroni ĩkoragwo kũ? Mahoya kũrĩa Machakos. Koguo atungatĩri no mathiaga Katoroni? Ĩĩ ni na kũhoya mũno. Kũragĩtũkire thikũ ici mũtithiaga ngurunga, mwendaga kũhoera kũndũ kwĩna mĩuto? Aca, tũthiaga ngurunga tũgathiĩ presenter, gũtirĩ kũndũ tũtathiaga. Kĩrĩa twĩkĩte rĩ nĩ harĩa tũtoĩkaine, tondũ rĩu andũ arĩa matũraga ngurunga-inĩ matiũĩkaine, na nĩ hinya mũno mũno kuona andũ a media mokĩte ngurunga-inĩ kuoya andũ arĩa matũraga. Marakũgucĩrĩria kuma ngurunga-inĩ. Nĩ mũrangucĩrĩria kuma kũrĩa ngurunga-inĩ, kũrĩa presenter. No ndaiga nĩ hinya mũno kuona, koguo gĩkĩ nĩ kĩama. Mũrarĩ aingĩ kana no aingĩ? Makĩria andũ 500, tondũ mũndũ agĩtũthiĩte nĩ ũndũ wa mathĩna make, ũngĩ nĩ ũndũ wa bũrũri, ũngĩ nĩ ũndũ wa kanitha, ũngĩ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yake. Koguo nĩ andũ matukanĩte a mĩthemba mĩingĩ. Na kũu nĩ gũkoragwo na nyama cia hĩhio? Ĩĩ gũtikoragwo. Ĩĩ kũu gũtikoragwo. Gũtirĩ Kũu nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa? dry, aca. No ũnyuire tũmaĩ. Ũkũikara ta ũgũikara thikũ ta cigana tiga no tũragwĩtire? Thikũ ithatũ. Ũtekũrĩa ona kĩ? Nĩ ũikara thikũ ithatũ, he hĩndĩ thiaga ngaikara thikũ mũgwanja. Ta rĩu itarĩ mũtungatĩri ndaikaraga mũgwanja, tondũ harĩ ũrĩa Ngai anjaragĩria. Na ndathiaga gũthaitha Ngai tondũ tiguo ndendaga. No rĩu ũrĩa ndathiaga hoete Ngai ngamwĩra ndingĩhota ũguo ũranjĩra ndingĩhota. Rĩu naguo mũgambo ũgĩthiĩ warĩtie mũno, ngĩkĩona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũngĩthiĩ kũhoya mũtarĩ ngwatanĩro, Ngai atangĩkĩigua. No nginya mwage mũgĩe ngwatanĩro, mũhoe, matige na thayũ, nake wĩ kũrĩa kĩrĩma agakũnyitĩrĩra. Tondũ no gũkĩrĩ magerio maingĩ. Thikũ mũgwanja ndaigua ta irĩ nyingĩ mũno, ndiũĩ kana twĩna njĩka no ũnine mũgwanja ũtekũrĩa kanyamũ. No ngerie. Rĩu ũmũthĩ Njenga tweta athuri aya tondũ kwĩna cira mũnene mũno. Twĩna Njenga ona watuona ona ithuĩ rĩ, no tũremwo nĩ gũthiĩ Katoroni. No kwĩna hĩndĩ twĩrĩga kuona kĩoneki. Ngai akĩrĩra. Ũrĩa mũndũ rĩngĩ onaga. Ngai akĩrĩra. Nĩ ta rũgano rwa ithako. No twambũre nĩguo tũgũkorwo twĩ mwena ũrĩa mũtakwenda mũno. Ngai akĩrĩra nĩ tondũ wa kũrora arekio ake ũrĩa mahana, na akauga atĩrĩrĩ, ehithĩre awaihũra na Njenga gũkũ ũguo, Tondũ ndekwenda matonye thĩinĩ wa morutani moru. Nĩ tondũ arekio ake nĩ ta mamũtirikĩte na njĩra nene mũno. Nĩ ũndũ wa kwenda ũtonga, nĩ ũndũ wa commercialization, na nĩ ũndũ wa nginya kũragana na ũhoro wĩgiĩ magongona. Rĩu macio tu ma preamble nĩ kĩndũ gĩtagwo ũguo. Njenga. Hau nĩho tũrĩ. Hau no tũrĩ na o ta ũrĩa ndĩritauga, twaikara haha, maũndũ marĩa tũcokaga kũigua na maũndũ marĩa tũcokaga kuona nĩ maũndũ matũmaga rĩngĩ nginya ũkĩinũka kana rĩrĩa ũrathiĩ na mbere na mũtũrĩre waku, ũkaigua ngoro yaku yaritũha mũno, tondũ wa rĩrĩ na nĩ tũkoretwo nawe haha, Bishop, twaikara nawe haha tũkorania kanitha ũrauga atĩa, kũrathiĩ atĩa. Rĩu tũrenda kũria atĩrĩrĩ, igũrũ nĩ rĩraria igũrũ rĩa maũndũ marĩa marahanĩka? We ona ũragucirio kũrĩa, ona tũtirakĩũĩ kũndũ mahoya-inĩ, igũrũ rĩrauga atĩa ũndũ wĩgiĩ bũrũri ũyũ? Na ndanona ona nginya kũrĩa mĩtandao-inĩ ũkĩheana ndũmĩrĩri cia bũrũri ũyũ, ndũmĩrĩri nditũ mũno. Kũrĩa YouTube. Kũrĩa YouTube, ndũmĩrĩri nditũ mũno, ũkauga andũ, ũkera andũ haha nĩho tũrorete. Rĩu igũrũ rĩrauga atĩa, Maina wa kũrĩa Ũndisi? Thengiũ mũno. Rĩu rĩ, rĩrĩa wona twathiĩ mahoya, rĩmwe nĩ twaragia ũrĩa Ngai arenda twĩke kana Ngai agĩtũkania, no ũgakora andũ arĩa ũrahe ũhoro nĩo mũngoro mũno ta mũndũ ũgwĩtwo Firaũni, na tũgagĩkorwo na ihinda iritũ mũno, tondũ kwĩ maũndũ Ngai angĩkuonia, maũndũ mau ũkona rĩu tondũ andũ nĩ momire ngoro, no ũthire kĩrĩma gũthaitha Ngai. Njuge atĩrĩrĩ, maũndũ macio waiga muonaga, mũcokaga mũkaigua, maũndũ maya mokaga nĩ tondũ wa andũ kũrega gwathĩkĩra Ngai. Ũrĩa watũthomera maandĩko atĩ Ngai nĩ arĩgĩaga na ithuĩ rĩrĩa twagĩa hamwe nake. Rĩu thĩrĩrie Ngai akwehereire tigwo nĩ andũ, tondũ iherithia rĩa rĩngĩũka ndũngĩhota kũrĩtiria. Rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ, andũ maretigĩra andũ gũkĩra gwĩtigĩra Ngai, na nĩkĩo mũndũ areka ũrĩa ekwenda ategwĩtigĩra. Ibuku rĩu twathoma rĩ, ũngĩrora ũhoro wa ciana cia Isiraeli, matahirwo mĩaka 70, na kĩrĩa gĩatũmire mataho kĩarĩ kĩndũ kĩnini mũno, o gũthũkia thabatũ ya Ngai. Makĩrega kũhotha, makĩrega kũruta gĩcunjĩ, makĩnyũrũria mũthenya ũcio wa thabatũ, na Bibilia ĩkaiga tĩaga mũthenya wa thabatũ no wamũrage. O maũndũ tu ma thabatũ. Thabatũ tu magĩthũkia mũthenya ũcio, makiũthũkia, makiũthũkia, nake Ngai agĩkinya handũ waganu wao ũkĩihũrĩrĩra, na waganu warĩkia kũihũrĩrĩra, Ngai akĩrakara, akĩmaneana kwĩ mũthamaki wa Babuloni, nake Ngai akiuga no kinya ndĩrĩhĩrie kũrĩ andũ aya. Ngwenda ũguo ya wĩra ũcio nao, o ũrĩa mathũkirie 70, Ngai amaheanire mĩaka 70, magĩtuĩka ngombo, makĩhinyĩrĩrio mĩaka 70. Ngai akĩrĩha thabatũ ciake. Ĩkorwo andũ aya nĩ marũmĩrĩire watho wa Ngai, mage gũthũkia thabatũ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, twĩna andũ matahĩtwo. Bũrũri witũ nĩ mũtahe, no tũtiramenya. Na maũndũ macio mũraria nĩ mega mũno, na mau mũcokaga kuona thutha-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ twĩna akristiano marahũra ũhoro wa Ngai. Ũmũthĩ twĩna akristiano matangĩenda ũhoro wa matangĩenda ũhoro wa ma ũrĩa ũrario, no rĩrĩa ũramera ũrĩa o marenda, nĩ ũkwendwo mũno. Rĩrĩa ũkuga ũrĩa andũ marenda TikTok, ona maihũraga mũno, no ũraingĩra harĩa Facebook warie ũhoro wa ma ũtekũũtukania, tũmaitho tũkoragwo twĩ twĩrĩ na kamwe nĩ keheraga gagĩcokaga ũguo. No harĩ hena waganu, harĩ haracambio Ngai, andũ nĩ mendete mũno. Nake Ngai arora waganu ũcio rĩ, na nĩkĩo ũrona kwĩna angĩ matahĩtwo, waganu ũihũrĩte TikTok. Ũrakora mũtumia biũ wĩna ciana ithatũ inya nĩ ekũingĩra TikTok ekĩrĩte nguo cia ũrathoni, ciana ciake ikonaga njaga ya nyina agĩthũngũtha harĩa, cionage njaga ya nyina ũrĩa athiũrũrũkaga, arathiũrũrũka harĩa. Warora comment nĩ hakuhĩ mirioni. Nayo Bibilia ĩkaiga atĩrĩrĩ, mwana ndakanone njaga ya mũciari wake. We mũciari no wage kuona ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa maandĩko matwĩra nĩ ũru mwana kuona njaga ya mũciari wake rĩ, nake Ngai akarakara nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Bũrũri witũ ũkahana nĩ ta mũtahe, mĩciĩ itũ nĩ mĩtahe, kanitha citũ nĩ ndahe. Koguo rĩu nĩ tũrabatara kũmenya atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ, tũhana andũ marĩ ũkombo-inĩ. Nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tume ũkombo-inĩ? Nĩ kũrĩ mũndũ wĩingĩragia ũkombo-inĩ na nĩ kũrĩ mũndũ ũingĩragia ũkombo-inĩ. No ũingĩre ũkĩmenyaga na no ũingĩre ũtekũmenya, no ũingĩre ũkĩmenyaga na no ũingĩre, no ũingĩrio ũtekũmenya. Ũngĩthiĩ hau thĩinĩ wa maandĩko rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 17 kũrutia hau 7, ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, na no wega ũmĩthome, atĩ ndeto cia bata itiagĩrĩirwo kanua kuma kanua ka mũndũ mwĩkĩrĩre. Mũndũ mwĩkĩrĩre nĩ kuga atĩa? Ndiũĩ kana wahumbũrio tũthomere, no karaini ke hau kanini mũno. Tũiga thimo cigana? Thimo 17. Kamwari ka 7. Nĩ ũkinyĩte ho? Kana thome ĩno yaku? Mĩario ya bata ndĩngiuma kanua ka mũndũ kĩrimũ. Ĩraini ĩyo ĩngĩ. Na mũndũ wĩhete gĩtĩo ndangĩaria maheni. One. Rĩu cũthĩrĩria wone. Mĩario ya bata ndĩagĩrĩirwo kuma kanua ka mũndũ rĩ, nĩ mũũgĩ ona nĩoĩ gwĩka wega, na nĩ mũndũ mwĩkĩrĩre, na nĩ mũndũ wa bata. No maũndũ marĩa araria na maũndũ marĩa areka no matũme andũ aingĩ mũno ndagĩtarĩ, andũ aingĩ makue na mone thĩna. Nĩkĩĩ kĩratũmire Sakahũra andũ makue? Marakuire nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe tu mwĩkĩrĩre. Tondũ mũndũ ũrĩa ararĩ mũtungatĩri, nĩ arathikagĩrĩrio, nĩ marathikaga, nĩ maramwĩnyihagĩria, tondũ ena maguta mambararĩtio, either me mega kana me moru. Ngoma nĩ ambararagia maguta? Ona kwa ngoma nĩ kũrĩ, kũrĩ Nĩ kũrĩ maguta maumaga kwa ngoma? Ũkĩamũrwo mwena ũyũ rĩ, nake ngoma amũraga andũ ake mwena ũrĩa. Twĩ hamwe. Nĩ arĩa anabii ake? Ĩni, makĩrĩ kuo thĩinĩ wa Mathayo. Na anabii acio a ngoma nĩ mathikagĩrĩrio gũkĩra anabii a mwena ũyũ. Nĩ mathikagĩrĩrio mũno. Anabii a ngoma nĩ mathiaga Amaheni, metagwo a nĩ mathiaga mathaa. kũrĩa ũrarĩ katoroni. Ai, matingĩũka kũu, tũtigĩkũranaga. Tũkĩrĩ roho. Twĩna roho. Rĩu no ũkorirwo ũtarĩ thĩinĩ wa roho. Na ũngĩkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa roho, ona wĩ kũrĩa nĩ ũkũigua, ai, hena kĩũndũ gĩtarathiĩ wega. Nĩ ũkũremwo nginya nĩ mahoya. Rĩu nĩho ngwendaga kuga atĩrĩ, tũcoke harĩa. Mũndũ wĩtwo Michael. Njuge, nĩkĩ gĩatũmire acio makue? Nĩ mekĩrĩire mũndũ tarĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ maũndũ ndaigua mwaria haha, nĩ kũrĩ andũ marahenania na marĩtwa manyu. Nĩkĩ? Tondũ no mahotire kũrĩa na marĩtwa manyu. Tondũ andũ arĩa mamwĩragĩra ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtangatha nĩguo mangiuma thutha. Wakorwo wĩ mwega, mekũuma thutha. Wakorwo wĩ mũũru, we nowe ũgũkorwo ũkĩmenya, no nĩ mekũuma thutha. Tondũ kĩ? Michael nĩ mũndũ mwĩkĩrĩre, nĩ mũndũ ũthikagĩrĩrio bũrũri. Koguo we no ũhote gũtũma bũrũri ũrũgame, we no ũtũme bũrũri ũgũe, tondũ wĩ mwĩkĩrĩre. Thaa ici kwĩna andũ aingĩ mũno matwĩroreire, metereire kũigua tũkuga atĩa. Mike na njamba ya wĩra rĩ, metire ha? Ũmũthĩ marenda atĩa? Rĩu ithuĩ twĩ haha, no twarie maũndũ ma kũhonia, tondũ thaa ici tũrĩ ekĩrĩre. Ona mũtungatĩri nĩ mũndũ mwĩkĩrĩre. Na nĩkĩo Sakahũra mũndũ ũcio ahotire gũ confuse andũ. Nĩkĩo ũrĩa mũtungatĩri angĩra andũ Sunday, mũndũ agoka na maĩ na cuba, nĩ egũka namo. Mũndũ nĩ agoka na kĩhato, nĩ egũka namo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ na maguta me thĩinĩ wa mũndũ ũcio ahota gũkoma. Na inyuĩ nĩ mũrona manyu marĩa mũhotaga gũcommand mĩtambo ĩno atĩ kaũndũ gaka nĩ kega, tũgũkanyita ũũ, tũgũgakinyĩria wa Kenya na njĩra ĩno nĩgetha kamatonye meciria tondũ nĩ kega. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, bũrũri witũ rĩ, tondũ nĩ twerwo ndeto cia bata rĩ, citiagĩrĩirwo kuma kanua-inĩ ka mũndũ wa maheni rĩ. Ta nĩ tũcũthĩrĩrie tuone andũ aya a Sakahũra nĩ makua. Tũcũthĩrĩrie tuone bũrũri witũ naguo nĩ mũkuũ. Andũ marona Sakahũra, no bũrũri witũ nĩ wakuire. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kwagĩire na andũ a bata, andũ tũtĩĩte, andũ a gwĩkĩrĩrwo, no nĩ matũheire ndeto cia maheni. Bũrũri ũkĩmenana, bũrũri tũgĩũkanĩrĩra, na nĩkĩo ona kuma hĩndĩ ya ũtongoria ũrĩa ũrarĩ kuo wa Uhuru kinya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kũragĩa na change. Ona gũtiramenyekana, yani bũrũri nĩ wagĩte anja. Kinya Ngai akamonia rĩu gũtirĩ na anja, tondũ mbura ĩraura January, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria yaura January nĩkĩ, na ĩgũthirĩra ha, Na ĩrĩa yũkaga hĩndĩ ya kĩmera rĩ, nĩ ĩgoka kana ndĩgoka? Tondũ rĩu kinya Ngai onete we nĩwe wĩna anja, na handũ ha tũmũthingate tũgĩe hamwe nake atũhe anja, ithuĩ tũrũgamaga ona gũkũ tũkaria ndeto cia maheni, nĩ tũgwĩka, nĩ tũkuga. Rĩu namo maũndũ macio magacoka makarakaria Ngai mũno. Cũthĩrĩria wone ũmũthĩ ũyũ ndeto cia maheni ciagĩrĩirwo kuma kanua-inĩ ka mũndũ mwĩkĩrĩre. Nĩkĩ gĩatũma bũrũri witũ ũmũthĩ ũyũ twĩ ta atungatĩri tũngĩona bũrũri ũkĩũra rĩ, twagĩrĩirwo kũrũgama ithenya-inĩ, no tũtiagĩrĩirwo gũtuĩka a mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Ithuĩ atungatĩri twĩtare horo tu ndagĩtarĩ, ithuĩ atungatĩri kinya haha tũkinyĩte bũrũri witũ nĩ ithuĩ a mbere gũtũma bũrũri ũyũ ũthũke, nĩ ithuĩ twatũmire bũrũri ũyũ wakane mwaki. Nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ya ũthamaki ũrĩa warĩ kuo wa Uhuru, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mbara mũthamaki na mũnini wake, ithuĩ nĩ twaregire kũrũgama ithenya-inĩ, na kinya ũmũthĩ nĩ atungatĩri anini mũno ithenya-inĩ, no matiũĩkaine, tondũ hĩndĩ ĩyo ya ũthamaki ũcio rĩ, nĩ kwarĩ na atungatĩri a mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta, acio mathiaga State House, nĩ kwarĩ na atungatĩri a mũnini wake, na acio mathiaga kũrĩa Karen. Ĩĩ. Na mwena ũyũ ũngĩ rĩ, wa opposition, onao nĩ marĩ na atungatĩri ao, na rĩu ũngĩonekanire gabica-inĩ nĩ ũrarĩ Karen, we ndũgakinya State House. Nĩ kanyaga. Ĩĩ, rĩu ũngĩonekanire State House, kwarĩ andũ arĩa maikaraga makĩroraga mbica. Reverend Maina wa Ũtici ũguo augaga rĩ, athiaga kũ wonekana State House, Karen ndũgakinya. No ithuĩ rĩ, twĩ ta atungatĩri rĩ, twagĩrĩirwo kũrũgama ithenya-inĩ. Twetwo State House, tuge tũtigũthiĩ, twetwo Karen, tuge tũtigũthiĩ. Twambe twĩtane mahoya matetanĩtwo nĩ atongoria, twambe twĩtane mahoya tũtambĩirwo hema kĩwanja nĩ thirikari, ona ithuĩ tũthiĩ ngarama, tondũ nĩ twĩraga atĩ nĩgetha ngoma icio ikume rĩ, he igongona rĩrĩa wagĩrĩirwo kũrũgama narĩo. Ona ithuĩ rĩ, nĩgetha bũrũri witũ ũhone rĩ, no tũrute igongona rĩa kwamba hema, rĩa gũkombora macini, twambe tuonie president na mũnini wake, tũmonie bata wa kũhoya, bata wa kũhoya bũrũri. Na tũngĩanyitanire tũrege gũthiĩ kũrĩa na tũrege gũthiĩ kũrĩa, ndĩna ma Michael Njenga, ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ na kĩhonia gĩa kũnyitithania mũthamaki ũrĩa warĩ kuo na deputy president. No rĩu rĩ, gũkĩaga kaũndũ kau, tondũ wathi mwena ũrĩa he kĩrĩa kĩraheanwo. Kũrauga nĩ maheagwo mbia. Ĩĩ, kaĩ ũngĩgĩthiĩ kũu kũrathaka mũtungatĩri atigĩte kanitha wake Sunday. Maheagwo kĩ? Nĩ ndiũĩ, no nĩ waiguaga ũkaigua ĩ nĩ twendi twendi. Atĩ andũ nĩ macenjagia nginya tũkari. Ĩĩ. Ũkona mũndũ naena kĩratũ kĩinamu. Ĩĩ, kinya mũndũ ũtarĩ ngari agĩthiaga na kahaya. Haiya. Tondũ nĩ ona mbia cia maguta na kũrĩha kahaya. No rĩu hĩndĩ ĩyo Ũrenda kuga ũgatiga kĩgongona gĩaku Sunday? Ĩni. Kaũtonire Sunday ĩmwe andũ mathire Karen na atungatĩri makinyaga kanitha thaa 4, no rĩrĩa gwetanĩtwo Karen thinacara marĩ kuo. Tũtionire tondũ twarĩ na Njenga na gũkũ na ithuĩ twathiĩte Mwango. Ĩĩ. No tũtionire mũthenya ũcio. Ĩĩ, makinyĩte. Koguo o mwena o wothe, kamarĩ a mwena wa opposition, Ĩĩ, wothe. kamarĩ State House, kamarĩ Ĩĩ. othe nĩ ma tugaga nĩ manungĩrithagio kĩndũ. Ĩĩ, kĩndũ. Rĩu rĩ, ithuĩ tũkĩrũgama tũkĩhana ta twarũgama kanya-inĩ ka maheni, tondũ rĩu okorwo nĩ waheirwo ngiri twendi rĩ, kana 100 rĩ, kana 50 rĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩcio ũrarĩa. Ũmũthĩ ũndũ bũrũri nĩ ũritũhire rĩ, na nĩ wathiaga mwena ũrĩa ũkera andũ mwena ũrĩa nĩguo mwega, mwena ũrĩa nĩguo mwega rĩ, ũmũthĩ ũyũ tũkwĩra andũ atĩa? Meraga andũ atĩa? Ĩĩ. Tondũ tũrenda kweheria ithuĩ ta Kristiano na Njenga, Ĩĩ. tũe kũrĩ inyuĩ ta anabii Ĩĩ. atirĩrĩri bũrũri. Ĩĩ. Kũrĩ arĩa moigaga nĩ kũũru. Ĩĩ. Tondũ tũkĩrwo na Njenga rĩu tandĩkia mohoro tweragwo atĩrĩrĩ, thingira ithi kũrĩ arĩa menyitĩire atĩ nĩo mahoithagia, no na nĩguo ũthiĩ no nginya ũngĩagereire kũrĩo. Mwena ũrĩa ũngĩ ũtaguo nĩ mwena wa opposition. Ona ũmũthĩ noguo. So metagwo atirĩrĩri bũrũri. Marĩ atirĩrĩri bũrũri kana marĩ Ahabu? Nĩ Ahabu nĩ arĩ na nago. Nĩ Ahabu nĩ arĩ na. Ĩĩ, arĩ na gwake. Na nĩ arĩ na Mikaya wa Imra. Gwokire atĩa, Reverend? Rĩu tũkũnyoteire mũthuri ũyũ tũkoragwo nake, tũgũcoka tũke kũrĩ we. Gwokire atĩa atĩ mũgambo wa Mikaya wa Imra nduonekire? Ĩĩ, tondũ rĩu kũrauga atĩrĩrĩ, harĩ ũmwe tũracemania aranjĩra, Nĩ gwathũkire mũno mũndũ witũ. Ngakauga rĩu rĩ, na meni nĩ gacai ndĩranyua haha niĩ tiga niĩ nĩ ndĩrebanga maguta magĩa goro ũgetha gakari kanini. Guokire atĩa Mikaya Waimura ndonekire hĩndĩ ĩyo? Kĩrĩa kĩagĩrĩire onekane rĩ, he kaũndũ wa gweta atĩ ũgĩthiĩ harĩa nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo marigicĩirie na mũndũ gwĩtwo Daudi rĩ, nĩ arĩ na anabii ake mamuonagĩra mamũiguagĩra. No mũthĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ anabii ake, na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo gwekagwo maũndũ macio njamba ya wĩra niĩ ndathiũrũrũkaga na ngunia njĩkĩrĩte ngunia ngĩhoera bũrũri. Ndiũĩ kana okorwo nĩ njĩroragĩra mũno no ũrore wone video ndarĩtie 2019 ngĩrĩraga. Ngwĩciria Mace nĩ agũtwethera. Ĩĩ. Ndĩ Nissan igũrũ ndathiaga ngĩhoyaga na ngĩthiĩ Nyĩrĩ mũno na mũtungatĩri Karanja Ngai amũrathime na atungatĩri a Nyĩrĩ. Ngĩaga kũiguĩkana Nairobi wega tondũ ndonekanaga ta ndĩ mũguruki. Andũ magĩtiga kũnjĩta Reverend Maina wa OTC. Ngĩanjia gwĩtwo Reverend OTC nĩ ũhunjagĩria. O harĩa stage ya OTC. Ĩĩ, nĩho ngoragwo. Rĩtwa Reverend Maina wa OTC rĩkĩehera. Ngĩanjia gwĩtwo Reverend Maina wa Makunia. Ũretwo no? Ĩĩ, nĩ andũ. Nĩ atungatĩri kana nĩ akristiano? Ĩĩ, kinya atungatĩri kinya social media. Tondũ rĩu ũhoro ũrĩa ndĩraria rĩ, kĩrĩa gĩatũmire njĩte ũguo rĩ, niĩ Ngai nĩ anjarĩirie kwĩna ũru ũroka thĩ yothe. Rĩu nĩ anjarĩirie rĩ, ngĩrigwo ũhoro ũyũ ngũũtwara atĩa. Ngĩona wega nyandĩke maratathi. Nguona ningĩ ndandĩka maratathi ndĩratũngana na thirikari rĩ, ngĩneana maratathi rĩ, kana ngĩrekagia, gũgũthiĩ atĩa? Ũndũ nĩ ndaga njĩra ya gũkinyia ũhoro ũrĩa Ngai arahe rĩ, maratathi marĩa ndandĩkire rĩ, ngĩoya kanitha nĩ ndarĩ nako, ngĩmaihũria ngari. Rĩu ndokaga Nairobi thaa 8 cia ũtukũ. Ngathiĩ ndĩmareketie. Rĩu kwĩ haha Kencom ndathire kũrekia maratathi ũguo, kanjũ ĩgĩkorwo ĩ hau na ngari. Na Land Cruiser nayo ya borithi yarĩ hau. Niĩ ndieciragia ũtukũ nĩ gũkorwo na thigari. Niĩ ndĩrakwĩrĩ Ũkĩhakwo moko. Rĩu na ndagĩthiaga ndĩharĩirie. Ona mũndũ athiĩ ndagũthiĩ harĩirie. Ũkĩo, no ndwarĩ na rũhiũ. Ĩĩ, ndiarĩ na rũhiũ. Ona ndiarĩ na ũru. Ona maratathi mandĩkĩtwo wega mũno mahoya ma bũrũri kwĩna ũru ũroka thĩ yothe. Rĩu niĩ ndamarekia rĩ, kanjũ ona ndĩambire gũthoma maratathi. Yonire mũndũ ũrarekia maratathi, reke ndeng'erio. Reke kĩng'ora kĩa ngari ya borithi nakĩo kĩgambe. Nani ngĩthiĩ harũrũkĩte, ngerete marigiti, nĩ ũcio Karioko, matiganire nani harĩa banga-inĩ. Kokũra na na warĩ na roho. We, ona Elija rĩ, Elija matiarĩ na Ngai. Ndarĩ na Ngai. Ona Elija akiuga nĩ gũkũgĩa ng'aragu arĩ ona Ngai. Nĩkĩo erirwo nĩ Ngai thiĩ ũkehithe karũĩ-inĩ. Mĩaka ĩtatũ. Mĩaka ĩtatũ na nuthu. Ũkĩona na ũkũgera marigiti. Tikuga we mũnabii ndũngĩtũngana na ũgwati. Ngai aheanaga ndũmĩrĩri na agakũhe ũũgĩ. Ona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndathiũrũrũkaga ngĩraga andũ kwĩna ũru ũroka thĩ yothe. Ngai araiga mũthamaki ũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩno rĩu ĩrĩa ahete ĩrĩa itangĩkĩhota gũkĩanĩrĩra tondũ yakĩrĩ yake na mũnini wake. Ngai nĩanjĩrĩte mũthamaki eke ũũ no no ũru ũcio ũtanoka. Ũraria ũhoro wa rĩu Uhuru wa Kenyatta. Ĩĩ. Arĩ o gĩtĩ-inĩ. E gĩtĩ-inĩ. Na ndathiũrũrũka mũno ndagũra ngunia ndona Nairobi andũ matiranyita wega. Niĩ ngĩtwo nĩ atungatĩri a Nyĩrĩ a Karanja. Andũ acio magĩthiĩ makĩamũkĩra ũhoro wakwa wega. Rĩu he mũndũ ũmwe warĩirio kũu nake mũnabii. Makĩrwo mũndũ ũyũ wĩtagwo Reverend Maina rĩ, ndĩrwo mwethe mũndũ wĩtagwo Reverend Maina, mũmũthikĩrĩrie na mũndũ ũcio atũmĩtwo nĩ Ngai. Nake ũrĩa ũraria ũhoro wakwa ĩ ndanjũĩ. Nao arĩa marerwo rĩ, ndagwetwo rĩ, makĩmenya. Na makĩrwo atĩrĩrĩ, mũgetĩkia mũndũ ũcio nĩ wa Ngai, ona oka mũgathiĩ nake kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Na mwathiĩ kũu rĩ, nĩ gũkaura. Na nĩ ngũririkana kinya Nyĩrĩ, gũtiarĩ mbura kuomĩte biũ. Na kwaura mbura rĩ, Ngai nĩ akamũhe sign. Ithuĩ twaingĩra Mount Kenya, tondũ twakinya Nyĩrĩ, matiatwĩrire nĩ tũrathiĩ kĩrĩma. Twarĩ na mũtungatĩri wĩtagwo Apostle Kimani. Ithuĩ twathire kinya kĩrĩma, magĩtũtwara, tũkĩmwĩra, kaĩ tũgũthiaga kĩrĩma? Magĩtwĩra, ĩĩ, he kaũndũ tũrenda kũmenya. Twaingĩra kĩrĩma, thutha wa kũhoya kĩndũ ndagĩka ta 20. Mbura ĩrĩa yaurire Nyĩrĩ ndĩrĩ yonekana. Gũkiura mbura, nĩguo ndahoire Ngai. Na niĩ ndiahehaga. Yaurire mauragĩrwo magaikara mĩtĩ-inĩ, niĩ ndiahehire. Yarĩkia gũkia nĩguo maugire atĩ manjĩrire atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo Ngai aratwĩrĩte atĩ woka gũkũ nĩ gũkura na kwaura mbura nĩ tũkamenya wĩ mũnabii wa ma. Rĩu nĩ twagwĩtĩkia. Kumagia na hau no mahoya twabangire Rolengo Stadium. Ũngĩrora video nyingĩ nĩ ũkuona twathire tũgĩthiũrũrũka Nyĩrĩ yothe twĩhumbĩte makunia kinya Rolengo Stadium. No nĩ twakĩgeririe gwĩta andũ, tũkĩgeria gwĩta atongoria nĩgetha ndĩmahe ndũmĩrĩri ya kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri. No rĩu atongoria aitũ makĩũma ngoro. Niĩ ndiatigithĩirie hau. Ndetwo pastor wa makunia rĩ, gĩcoka ningĩ ngĩbatithio rĩngĩ pastor wa maithori. Gwĩtwo pastor wa maithori nĩ ndarĩraga mũno tondũ ũru ũyũ ũroka thĩ yothe rĩ, Ngai anyonagia ũrĩa andũ megũkua. Rĩu niĩ nani ndageria gũthing'ĩrĩria andũ ũhoro rĩngĩ, ngoria Ngai kota mũgambo ũcio wanjarĩirie Ngai ko ũtangĩarĩria andũ aya maigue. Rĩu niĩ njaragĩrio nĩ Ngai ngaigua mũgambo ngacoka ngonio ũrĩa gũkahana. Rĩu niĩ nĩ ndonagio ũrĩa andũ megũkua thĩinĩ wa mabũrũri. Ngageria kwaria, ũngĩrora nyamũ icio ciothe ndarĩirie wega mũno ũrĩa gũkuonekana na ũrĩa gũgoka na ũrĩa gũgathiĩ. Na Kenya ĩkĩroyaga gũkorwo ĩkĩte ũrĩa Ngai arauga, nĩ tũkahũrwo na ihũra inene na rĩtigathira. Na harĩa thĩna ũcio ũgathirĩra, bũrũri ũkanjia na mathĩna maingĩ mũno na moritũ. Na kinya ũmũthĩ ũyũ maũndũ macio mekuo. Koguo nĩ ndokĩte ndarĩirie maũndũ maingĩ. Rĩu ndarĩra ngĩona social media, Reverend wa maithori, Reverend wa maithori, na niĩ ngakena ngiuga niĩ ndikũmaka na ndigwĩtigĩra. No nĩ atĩrĩrĩ, njamba ya wĩra, andũ nĩ maregire kũigua mũgambo ũcio wa Ngai. Ngenda kuga bũrũri witũ rĩ, wĩna mathĩna na wĩna moritũ. Andũ nĩ maregire kũigua mũgambo hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ugaga, na haha naho rĩ twacoka maũndũ marĩa ndungata ĩno mũnabii wa Ngai aragia, maũndũ marĩa magoka moka. Na nĩ ndageria kwĩra atu waheshimiwa, ndageria kwĩra waheshimiwa 26 a Mount Kenya kũmahũrĩra thimũ, agĩkuonana nao, agĩkwandĩka message, no magĩkinya handũ makĩnjĩra, hey, ũhoro ũrĩa waragia nĩ mũritũ mũno. Ũgũkinyĩra hau tondũ ndaigua ta woka rĩu kũrĩ ateti rĩ na atongoria rĩ, rĩu ĩtuĩka mũthuri ũcio ambia arũgamĩre Rũgamĩrwo hau. Nĩ tũkũingĩra tonya nginya ũhoro wa tũthiĩ na mbere. Nĩguo tũtiga gũtinũkithie rĩ, tũikĩrie. Ka tũmũhithie. Mũhithie. Eke tũkũhithie. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, teke tweherie kabogo ĩno ĩngĩ, kabogo nĩ a Waihũra, nĩ a Jimmy, nĩ ithuĩ. Ithuĩ tũrĩ arũmĩrĩri a Kristiano. Gwatuĩka atĩ nĩ ũgũtwĩra tondũ mũrĩ thĩinĩ wa roho, nĩ Pentecost, mũrĩ thĩinĩ wa Pentecost, tiguo mũrĩ thĩinĩ. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna ũhoro wĩgiĩ materialism. Mũrĩ atahe. Materialism. Materialism nĩ materialism nĩ kĩ? Materialism. Wendi wa indo. Wendi wa indo. Ũmathia wa mĩhianano. Ũhoi wa ngoma. Ũtharia. Ũnyui wa njohi. Na kũragana. Ĩyo agweta Chakahora. Kwĩragwo nĩ magongona marutagwo Njenga. Atĩ rĩngĩ ũngĩkorwo mũthuri ũyũ nĩ akwenda kũruta magongona ambarare, kwĩna mĩĩrĩ ĩrĩa nĩ ũgũtwĩra inyuĩ tũrenda andũ matikone Njenga kana Waihũra, tondũ nĩ inyuĩ atungatĩri. Atĩ ta rĩu ingĩenda kũgĩa ngumo no njoe andũ 10 ndĩmarute kĩgongona gatagatĩ-inĩ kanyu. Rĩu nĩ ũgũtwĩra maũndũ maya nĩ mama, nĩguo tuge atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ mũkĩrĩ Thamueli. Thamueli tiwe warĩ mũnabii wa wao Samuel. Samueli wa Israeli. Nĩ mũthamaki ũrĩkũ warĩ gĩtĩ-inĩ? Ona Daudi. Ha. Rĩu rĩ inyuĩ kũroka atĩ gwakorwo atĩ mũtirĩ Thamueli, mũtirĩ atirĩrĩri bũrũri kwa ihinda rĩrĩ. Hihi no korwo nĩguo bũrũri ũkĩhana ũrĩa ũkĩhana, macio rĩ kũhithia, macio reka tũkũhithie. Kũhithia. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Niunje ba no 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 na kila kindu. Thapki special. Introducing Thabki in Kamba. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Ndakitali ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu wa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Mutheni kiureka buroti yakwa we. Buroti ino nikiureka haha. Urauga atia na ino niyo title deed yakwa. Nie kiwanja kidagurire 2018. Nie ni ndagurire mbere. We nĩ mutunye. Nikara niki wanda huu. Kagura buroti handu. Ngithie kurora ri. Kumbe ni enderio mundu ungi. Ungienda buroti. Handu ukugura na ukorwo wi comfortable ati hatikenderio mundu ungi. Buroti icio ri cionekaga ku ukangutware. Tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kung'ethanĩra na Kasarani Police Station kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. AFCON 2023 is here. Kuwa champion na shabiki.com. Pata 10% refund kila siku bet yako ikizama. You will never lose with shabiki.com. Wekelea na shabiki.com. Shabiki.com ina give. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Maundu Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũthiĩte wega, SMS nĩ nyingĩ, nĩ tũgũthoma SMS yanyu kahinda gatarĩ kũnene. Mũtungatĩri wakorwo wahithio maũndũ merĩ matatũ, na no nguongerera kaũndũ kanini haha ĩgiĩ andũ arĩa tũthuraga MCA gũthiĩ ũguo nginya harĩa igũrũ. Ndathomaga ũguo ngĩka Bible studies ciakwa ũhoro wa ũrĩa tũthiaga tũgĩitanagĩrĩria maguta. Na wathoma ũndũ wĩgiĩ Samuel, kĩrĩkanĩro gĩkauga, and Samuel took a flask of oil and poured it on his head and kissed him, and he said, has not the Lord anointed you to be prince over this, over his, the people of Israel? O kĩrĩkanĩro kĩu rĩ, nyingĩ Samueli wa mbere 16 hau 13 rĩ, ĩkauga atĩrĩrĩ, na haha nĩ rĩu Samueli agĩthiĩ gũitĩrĩria Daudi maguta, akiuga, then Samuel took a horn of oil and anointed David in the presence of his brothers, and the Spirit of the Lord came mightily upon David from that day forward, and Samuel arose and went to Ramah. Maguta maya tugaga mũndũ ũrĩa nĩ mũtongoria nĩ mũitĩrĩrie maguta, no tũrĩũka tũranie atĩrĩrĩ, is it a flask of oil or is it a horn of oil? No Jabaira nĩ agũkũhithĩtie ciugo cigana ũna. Na ndũgetigĩre. Okay. Na nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa show ĩno. Ũndũ ũmwe wa mbere nĩ atĩ ndĩkĩrĩ mũrũmĩrĩri wayo na ngakena mũno nĩ tondũ wa ũrĩa andũ aingĩ a rũthiomi rũrũ marũmagĩrĩra Inooro. Na njuge ũhoro ũyũ ũratũtanga ti mũnene ũguo, tondũ maandĩko ma Ngai ũngĩthoma mĩaka ta 590 Jesu atanaciarwo hĩndĩ ya Ezekieli. Ona mbere ya Ezekieli nĩ kwarĩ mũnabii wetagwo weeping prophet wetagwo Jeremiah. O ũrĩa Reverend na nĩ ngũtĩĩa mũno nĩ ngũrũmagĩrĩra na ũtungata waku wa ũnabii. Thank you. Tondũ rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩkarigĩrĩria nĩ the fivefold ministry. Kanitha ũtongoragio nĩ fivefold ministry, ministry ya apostles, prophets, evangelists, pastors and teachers. Na acio nĩo Jesu atigire, kanitha ũcio nĩguo Jesu atigire ũtungatagwo nĩ andũ acio metagwo apostles na prophets, evangelists, pastors and teachers, atĩ nĩgetha makage mwĩrĩ wa Kristo na andũ mongererekage hinya, na atĩ na nĩgetha makagĩa na kĩga kĩiganaine kĩa Mwathani. Rĩu na rĩrĩa ministry ĩyo ĩtaraheo preeminence, andũ matingĩkũra. Rĩu njuge anabii acio nĩ marĩraga, na ũngĩthoma Ezekieli 3 harĩa 7, na nĩ tondũ wa kĩũria kĩrĩa kĩrorio. Ezekieli 3 ĩkuga no rĩrĩ, andũ a nyũmba ya Isiraeli matigakũigua. Ezekieli nĩ gũtũmwo aratũmwo. 500 and Ezekiel appeared between 590 to 570 BC. Na nĩ gũtũmwo aratũmwo kũrĩ Isiraeli. Isiraeli tugire nĩ andũ a Ngai, rũrĩrĩ rũrĩa rwĩ rwa Ngai, rũrĩrĩ rũrĩa rũtangĩ compare na rũrĩrĩ rũngĩ. There's no degree of comparability between rũrĩrĩ rwĩtagwo Isiraeli na any other tribe. Tondũ nĩ rũrĩrĩ Ngai athurire akĩrwĩta Isiraeli, na akĩthura andũ acio akĩmĩta Ayahudi, nĩgetha Ngai ona onie humanity ũrĩa abangaga. Rĩu na twĩna Gĩkũyũ, it is a great abuse, great insult Mũgĩkũyũ akiuga ona Ayahudi nĩ marĩ mũtugo wao. There's no way we can compare Gĩkũyũ na Ayahudi. Ayahudi nĩ andũ a Ngai, mathurirwo nĩ Ngai, merwo nĩ Ngai ũrĩa humanity yendaga gũikara, na tũteruta nao, there's no comparison. Na nĩ abuse ona hĩndĩ ĩrĩa andũ a kĩama kĩama na kĩama kĩrĩa anga gĩtagwo ngandũ moigaga ona Ayahudi. It's a lot of ignorance ĩrĩa ũkuga ũguo. Now andũ aya metagwo Isiraeli na marĩ a Ngai ũguo tũrĩ a Ngai Kenya, maandĩko maroiga na rĩrĩ, andũ a nyũmba ya Isiraeli matigakũigua nĩ ũndũ ona niĩ matinjiguaga, nĩ gũkorwo andũ othe a nyũmba ya Isiraeli nĩ mahetete gĩthithi na makoma ngoro. Andũ acio metagwo Ngai ta ũrĩa mwana angĩkũhetera gĩthithi na omie ngoro yake, ti ta wĩ ithe ona ũkĩmwarĩria ona no akũgũthe. Verse 8 ĩkoiga atĩrĩ, atĩrĩrĩ, niĩ na niĩ ona niĩ rĩ, ũũ nĩ Jehova araria, nĩ ndũmĩte ũthiũ waku we Ezekieli ũmĩrĩrie mothiũ, ũmĩrie mothiũ mao. I'll make you harder than flint. Gũkũmia kũmakĩra, onaguo thithi waku ũũmie gũkĩra mathithi mao. That is what a prophet should be. Ũrarĩria andũ so stubborn, nawe ũtuĩke more stubborn kũmakĩra, ndũga compromise. Verse number 9, nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thithi o ta ũrĩa ihiga rĩa arimathi rĩũmĩte gũkĩra ihiga rĩa nyaigĩ. Mũnabii mũndũ wa Ngai agĩrĩirwo gũkorwo e mũmũ gũkĩra ihiga rĩrĩa rĩanagwetwo nginya rĩrĩa tũĩ rĩa nyaigĩ. Ũgacoka ũkerwo menya ũmetigĩre ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao, ona harĩa kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu ona rĩu. Verse 10 ĩgacoka koiga, ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku na ũmekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Rĩu ũngĩthiĩ ũthomete ũguo ũgũkora it is God's expectation David to be hard, gũtuĩka mũndũ difficult ũtangĩtuĩka understood, tondũ I'm not a respected beggar ngĩheana ũhoro wa Ngai. Not caring kana nĩ president ndĩrera kana no, tondũ to me a president nĩ muoyo ona mũhati wa kĩoro e mbere yakwa no ta any other person, nĩ humanity, tondũ presidency kana gĩtĩ kĩu kĩngĩ nĩ title. No rĩu niĩ ndona njamba ya wĩra harĩa ngĩmwarĩria njaragĩria acirika andũ mena mĩoyo ndĩrenda makinye matu-inĩ. No rĩu ũngĩhĩtania na ũhoro ũyũ ũgũtuĩka rĩu wa kũ-bend tondũ anga nĩ arang'ania wĩ haha kwĩ ngavana gũkũ. Na nĩ ndirikanaga he handũ hamwe ndaririe mũndũ ũmwe akĩnjũria atĩrĩrĩ, na akĩnjĩta keheri-inĩ akĩnjĩra atĩ nĩ ũkũmenyaga nĩ a megũkũ ũkĩaria. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ngũmenyaga ciana cia Ngai ciuma kuo. Tondũ rĩu arenda ndĩmone na ũthiũ wa taito na ũrĩa mũndũ akĩrĩ na tũindo twake. Kũu nĩkuo atungatĩri mabĩragĩra. Atĩ mũndũ mwa siasa no oke aheo kĩgongona, kĩgongona kĩrĩa gĩtheru harĩa herĩ kĩrathimo na kĩrumi. Mũndũ ũcio oke handũ hoke athome arathimwo acoke oime akarĩria andũ nja ya compound ya kanitha. Ũcio rĩ no mũtungatĩri, no rĩrĩ maandĩko nĩ makĩarĩtie ũhoro wa anabii a mathara. Na rĩu tũtingĩrigwo nĩ ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa rĩrĩ Second Timothy na ũnjĩtĩkĩrie chapter 3 tũmĩhari tũnini tũkuga atĩrĩrĩ na ũhoro ũcio ũtangĩkĩmakia wa ũrĩa kũrathiĩ gũtakĩrĩ kũndũ kũhĩtanu tondũ the plans of God can never be thwarted. Ũthamaki wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkahĩngĩcana na kanitha ũrĩa ũkuona wĩ strong ndũrĩ wagwa. Kĩrĩa muonaga ta kĩgwĩte ti kanitha. Wa mwathani werirwo nĩ ngwaka kanitha ũrĩa ihingo ciakwa ngoma itakawenyenyia. No ciũke ithukathukie no itikawenyenyia. Rĩu twĩna opportunity ya gwetha kanitha ũcio nĩguo ũrĩkũ. Haha maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Second Timothy. Second Timothy chapter 3 yugĩte no rĩrĩ kuma verse 1 ũndũ ũyũ ũmenye wega atĩ matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa na mahinda mogwati. Matukũ ma kũrigĩrĩria mambĩrĩirie hĩndĩ ya Roho Mũtheru rĩrĩa andũ marĩ kũrĩa Jerusalem. Jesu agĩkua na akĩriũka agĩikara thikũ 40 ariũkĩte. Aceraga na arĩaga hamwe na arutwo ake. Agĩcoka akĩrũgama harĩa kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ thĩinĩ wa Jerusalem. Maandĩko nĩ moigaga Jerusalem is in the center of the world. Akĩoya moko na igũrũ akĩoywo nĩ itu. Na hau nĩho andũ maiyũririo roho na nĩho moragia moigaga andũ aya nĩ kũrĩo marĩtwo. Nake Petero akĩmera ca andũ aya nĩ kũmenywo nĩ inyuĩ nĩ ũhoro wa mũnabii ũrĩa Joeli warĩtie. Magĩperuci maratathi mao makĩona 700 years nĩ kwarĩtio ũhoro wa Roho Mũtheru nĩ agoka. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tondũ kwerĩtwo matukũ ma kũrigĩrĩria makinya nĩ ngaitĩrĩria andũ othe roho wako. Matukũ ma kũrigĩrĩria mataragwo na nĩho kanitha wambagĩrĩria na nĩho Judaism yathirĩire nĩgetha kanitha wanjie. Ũyũ wĩtagwo rĩu na the early church wambĩrĩirie hau rĩu church history nĩwe ĩyo. Haha gakĩrwo atĩrĩrĩ matukũ maku makagĩa ũgwati nĩ ũndũ wa rĩrĩ verse 2 tondũ andũ nĩ magatuĩka 1 endi 2 endi mbia na egani na egathi na arumani andũ matangĩigua aciari ao andũ matarĩ ngatho na matarĩ atheru. Verse 3 ningĩ makorwo magĩte wendani ũrĩa wa ndũire andũ matangĩteithũrĩkana andũ macambanagia na arĩa matoĩ kwĩgirĩrĩria na andũ eĩ na arĩa matenda maũndũ mega na arĩa makunyanagĩra andũ arĩa angĩ na arũgĩrĩri na ekĩrĩri ona andũ arĩa mendaga gwĩkenia gũkĩra ũrĩa mendaga gũkenia Ngai. Nĩo metuaga verse number 5 ta meyamũrĩire Ngai. Andũ acio na maũndũ macio mothe gĩko kĩu gĩothe gĩko kĩu gĩothe kĩa verse number 2 to 4 rĩu nĩ kĩerwo rĩu nĩgetha ũmamenye ũkũrane wega na roho. Nĩo metuaga ta meyamũrĩire Ngai no kũrega nĩ maregaga hinya ũrĩa umanaga umaga ũhoro-inĩ ũcio. Hinya ũrĩa umanaga na ũhoro ũcio wa Ngai makaregana nĩ maũregaga. No ũngĩmarora na ataya metuaga ta meyamũrĩire Ngai. Wona mũndũ oiga Bwana naye kohoreri kau ũgeciria nĩ ko Ngai. Ndũtũthiĩ na mbere. Nĩ maregaga hinya ũcio ume acio rĩ ũmethemage. Nĩo mekĩrĩirwo mũthĩ no ũrerwo acio ũmethemage. Verse number 6 amurĩ thĩinĩ wao nĩ harĩ andũ arĩa makunyanagĩra nyũmba ciene na makagucĩrĩria tũmũndũ mũka tũkĩgu. Ta tũrore ũrĩa tũhana tũmũndũ mũka tũtũ tũrĩa tũtitikanĩtie mehia na tũgatwarĩrĩrio nĩ merirĩria ma mĩthemba mĩingĩ. Na tuo verse 7 tũmũndũ mũka tũu gũthoma no tũthomaga hingo ciothe tũtitĩraga gĩthomo no nĩ tũ agent tũtarĩ hingo tũngĩhota kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma. Hĩndĩ ĩyo twĩkĩrĩte atĩa? Hĩndĩ ĩyo twĩhumbĩte dressing in a manner as to pass the boundaries of proper reserve, which manner is equally wrong as the desire it provokes. Nĩtuo rĩu tũu rĩu no watuona. Rĩu verse number 8 ĩgokiuga atĩrĩrĩ na rĩrĩ o ta ũrĩa Jane na Jambare mehotoreire Musa rĩ rĩu ũrore Timotheo nĩ around 63 AD wone ona hĩndĩ ĩyo ũhoro ũcio ũrario warĩ oro kuo twarĩ kuo. Na rĩu thĩinĩ watuo rĩ nĩ kũrĩ andũ maretwo Jane na Jambare mehotoreire Musa. Ũguo noguo andũ acio mehotoragĩra makararie ũhoro ũrĩa wa ma. Nao nĩ andũ mathũkĩte meciria mao na ha ũhoro wa maũndũ marĩa ma wĩtĩkio rĩ nĩ akũregwo biũ. No nĩ wekĩrĩre nĩ thirikari. Aya marerwo nĩ mathũkĩte meciria. Mũndũ amenyaga nĩ mũthũku meciria na ũndũ wa kĩ maũndũ merĩ. Psychology tũmĩtaga MAD, mentally alienated drug kana mentally alteration drug. Rĩu no yage gũkorwo AD ya drug ĩtuĩke nĩ behavior. When you do two things, one, childish thing, two, embarrassing thing, wĩ mũrwaru. Wĩ psychopath. Hĩndĩ ĩyo wĩ mũrwaru mũno ona wĩ mũtungatĩri wĩke ka embarrassing thing na kaũndũ childish. Tũhe ngerekano. Ndikwaria ngerekano ya mũndũ. Tondũ nĩ ũmonaga mũndũ akagweta kaũndũ nĩ mũrwaru agĩrĩirwo kuona mũndũ ũngĩmũteithia tondũ psychologically it is not expected mũtungatĩri. Malaka 2 verse 7 yugaga mũtungatĩri nĩ kĩgĩna kĩa ũmenyo na andũ othe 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 nĩ othe magĩraga ũtarani kuma kũrĩ we tondũ nĩwe mũreki wa Jehova mũnene wa ita. Ũguo he kiugo itangĩaria, he ciĩko itangĩka, he maũndũ itangiuga tondũ ndĩ mũtungatĩri ndĩ mwamũre. Torĩa ndoigire haha, a pastor is both an incredible sacred privilege and awesome serious responsibility. Ũngĩũrio kana no ũtuĩke pastor ũngĩenda no tondũ nĩ drive ya Ngai. Eko nĩ biacara, eko nĩ gwĩtungata, nĩ waya etungatĩri. Rĩu nĩ waya etungatĩri. Ũgũkamakora na materialism, ũkũmakora na idolatry, idol worship. My wife, my car, my academic degrees, my office, my position. Na nĩ ũkũmona ona ũmũthĩ when you become a professor you are no longer a doctor. Tondũ professor nĩguo wĩ mbere. No nĩ ũgũkora mũndũ akĩĩta bishop, doctor, professor, reverend rĩu na ndaramenyania tondũ nĩ drunk with the powers. Titles. Rĩu nĩ titles, nĩ mũrwaru na arwarĩte is drunk with the powers. No mena nĩ kũmenwo mũno nĩ andũ. Ĩtaragĩkea na ingĩkĩendwo nĩ Ngai noguo wega. Haya, ĩyo ĩngĩ nayo. Nao ĩyo ĩngĩ nĩ adultery, ndangĩũranwo nayo tondũ ndarĩ na roho ũcio wa hinya ũcio wa ũhoro. Nĩ gũtonya etonyetie ũhoro-inĩ. Ona kũragana ti thĩna. Ũtharia arekĩra kĩũngano-inĩ. Haya. Ndakwĩra ĩ. Tondũ rĩrĩ matiũkĩte kũmatha muoyo. He kiugo gĩtagwo rĩrĩ world. World rĩ na nĩ ndoigĩte haha kiugo world rĩ thĩ. God created the heavens and the earth. God did not create the world. Ngai ombire heavens and the earth. Tondũ heavens nĩ ithatũ. Yeah? The nĩ tũrona twĩna kũrĩ thĩ njerũ. Tũtikĩrĩ na stratosphere na hemisphere ithe tũtikĩrĩ na you go to that tiguo Paulo oigaga na ngĩthiĩ igũrũ rĩa gatatũ. Now Ngai ombire heavens and the earth, no shaitani akĩrehe kĩndũ gĩtagwo world. World rĩ, wathiĩ gũthoma kĩngiriki na njenga nĩ agĩthomaga rĩ, Greek world rĩ yugaga cosmos. Cosmos rĩ nĩyo mũmbũrwaga na gĩthũngũ mũkamĩta cosmos ya S ya C, tondũ nĩ cosmos ya K. Yugaga atĩrĩrĩ, a vast system, world nĩ vast system one promoted and dominated by Satan, independent of God. Ĩyo nĩyo world. Ĩyo nĩyo world. A vast ũcio tutho wa ngoma. Ĩĩ, rĩu tutho rĩu wa ngoma. Na nĩguo ũngĩkorwo nĩ wathoma ũna medicine ĩrĩ njega, shaitani ũyũ amĩtan ndawa icio ituĩke nĩ cia kũũragana. Wanyita? Nĩguo ũngĩthoma agriculture yuma njega ũthondeke ndawa cia kũũraga nginya andũ. Ta ici iragĩkĩrwo nyanya na mũthenya ũmwe. Nĩwona? Ikeruha. Ĩĩ. World ĩyo nĩyo ĩrehaga gĩthomo ta sports. Tũkeonaga twĩ njaga. Rĩu tũgatuĩka we are not morally right. Yeah? World ĩyo nĩyo ĩngĩrehe gĩthomo ona gĩ kĩega, akĩingĩrie negativity ya gĩthomo kĩu gĩtuĩke rĩu ti gĩa gũgũteithia, tondũ Ecclesiastes nĩ yugaga ũgĩ mũingĩ nĩ togũrũki akorwo ndũragũteithia. World ĩyo rĩ ĩ maũndũ maingĩ mũno independent of God. Rĩu twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩyo rĩ, tũikare tũrĩ a mwathani na tũreganĩte na corruption ĩrĩa ĩkuo. Nĩ ĩretwo Illuminati. Yeah, tondũ kĩhonoko rĩ, tatiga nguonie kĩhonoko kanitha wa mwathani. Matthew 16 verse 18. Na nĩ ngwandĩkĩte kaũndũ na nĩ ngũgũtigĩra haha. Matthew 16 verse 18 ĩrĩa yugĩte atĩrĩ, nĩ ngwaka kanitha na ihingo ciakwa ngoma itikaũtoria. Ndũĩ kanitha ũthũkagio nĩ kĩ? Kanitha ũthũkagio nĩ kĩndũ kĩ haha kĩgwĩtwo mĩrimũ. Tũgũthoma tuge atĩrĩrĩ, First Peter, Matthew 16 verse 18 ĩroiga nĩ ngwaka kanitha, kanitha ũrĩa ihingo ciakwa ngoma itakaũtoria. And the gates of hell. Yeah. Tondũ rĩu rĩ, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki, aki nĩ a? The engineers, andũ ogĩ mũno na ũgĩ wa nĩrĩo rĩatuĩkire rĩa koine. Na rĩu ũngĩtua kũrora maũndũ marĩa mathũkagia nyũmba ya Ngai rĩ, nyũmba ya Ngai ĩgĩthũkio rĩ, kanitha wa mwathani ũthũkagio nĩ andũ me against Holy Spirit, makarehe Satan, disease and sin and the world and the demonic. Maũndũ matano marĩa mokagĩra kanitha wa roho. To kanitha o wothe wa gũthiĩ igũrũ, na nĩ gũ correct njamba ya wĩra, gũtirĩ kanitha wa roho no ũngĩ ũtarĩ roho. Kanitha wothe ũrathiĩ igũrũ nĩ wa roho, tondũ kanitha andũ magakinyio nĩ roho. Ũrĩa ũtarĩ wa roho ndũgakinya igũrũ. Twambe tũiguithanie ũguo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo na igũrũ rĩthuthĩke rĩ, nĩgetha mũrĩithi aikũrũke rĩ, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, arĩa akuũ nĩ kũriũka makariũka mena glorified body, na ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ tũgĩe na glorified body, na arĩa makuire moke na glorified body, nĩgetha tũcemanie ũhiki-inĩ wa gatũrũme, tũthiĩ kuo mĩaka o mĩingĩ we. Rĩu nĩ ũrona ũguo, kanitha ũrĩa ũtagakorwo wĩna roho rĩ, makoragia gũthiĩtwo kũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo shaitani agoka, andũ magae muoyo na thakame yao, arĩa maregire kũgaya muoyo na thakame ya Jesu. Kanitha ũcio wa roho rĩ, tondũ roho nĩ kĩ? Holy Spirit ti gũthioma, no no ũthiome wĩna roho. Roho nĩ the spirit of Christ, of obedience to God and his word. Ũcio nĩguo wĩtagwo roho mũtheru. Ũngĩthoma course ĩtagwo Bible Doctrine, Pneumatology. Haha kanitha ũyũ rĩ, ũkagĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo the spirit that is against Holy Spirit is the spirit of Satan, sin, disease, and the world and the demonic. It is this church that Satan and his host can never destroy or resist. Rĩu mũndũ wĩna shaitani na andũ ake matikaresist kanitha ũyũ wa Roho Mũtheru. Ũcio thiaga tondũ thiaga ona warara kĩrabu ũkaigua roho nĩ akwĩra ũthiĩ ũkahoe Ngai to mwĩrĩ nĩ wanyotoka, roho ũcio nĩ wagĩa na vacuum. Ndĩrathire handũ tũrathikaga professor wĩtagwo Amos, twathiĩ kũbunja kamĩtĩ, andũ mararĩ hau nao na kĩama kĩa mĩgũnda na nĩ maranyua njohi, makĩrĩkia maroiga reke tũhoe. Rĩu nĩ manyuire ma mĩĩrĩ ya nyotoka, maroho nĩ marendanga. Rĩu tũragĩkira mambe makĩhoe andũ mekũnyuaga njo, tondũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ roho ũrĩa ũmathaga Ngai. Roho ũcio ndũkabunjwo, ndũgatorio nĩ caitani kana mĩrimũ kana mehia kana ũngoma o wothe. Rĩu nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na thĩna wa materialism, gũtirĩ na thĩna wa idolatry na adultery na killings, tondũ andũ acio nĩ kwĩonania mareonania wega nĩ angoma ona mekĩrĩte matonyo. Ngoma nĩ arahunjia. Oh yeah, in a green grass there is a green snake. Ngoma nĩ arĩ kanitha. Ĩni Satan No, has no, not Kenya. Ĩ Kenya. Satan has, reke njuge ũũ, a highly systematized empire of spiritual evil with rank and order. Nĩ kũrĩ ngathĩ. Oh yeah. Ta rĩu Kenya rĩ, caitani ndangĩthii na mũndũ no ũmwe Kenya, no andirire na andũ erĩ, president na mũnini wake, tondũ andiraga na territories. Ithuĩ tũrĩ a gũtũmĩrwo ndaimono. Na nĩ wega tũthome kĩndũ gĩtagwo Satan and Demonology, course ĩtagwo Satan and Demonology. Ngoma na ũngoma wake operataga atĩa na ndaimono ciake, na ndaimono ciake. Ithuĩ tũtũmagĩrwo ndaimono, no we andiraga na territory nĩ ũndũ wa hierarchy yake. Caitani arĩ ũ? Maandĩko moigaga etagwo Lucifero. Lucifer nĩ kuga atĩa? Hebrew yugaga arĩ na kerubi. Kerubi nĩ kuga atĩa? Arĩ na ndebe ithatũ. Ndebe ithatũ ndiũĩ kana nĩ inspector kana nũ. Arĩ mũraika wa kũgitanĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai na agĩciria kũgarũra Ngai ũthamaki-inĩ wa Ngai. Agire kũmũraga. He was a three Na star, atĩrĩrĩ, arĩ 3-star general. Yes, 3-star general. Na agĩkua ũmake 1/3 ya araika. Araika meragwo matingĩtarĩka, no meragwo nĩ myriads. Myriads nĩ numerous. No we nĩ ahotete kũiguithia 1/3 ya araika moke mwena wake, na Mikaeli agĩciria nĩ ekũmũingata. Maandĩko moigaga ũguo thĩinĩ wa Revelation 12. Nake akĩgĩa na jeshi yake ĩrĩa Mikaeli atoĩ, na gũkĩgĩa mbara. Maandĩko moigaga and there was war in heaven. Rĩu wona mbara kanitha-inĩ gũkũ yambĩrĩirie matu-inĩ, na caitani nĩ wa gwĩtigĩrwo, no ekĩre andũ rwĩmbo moigage teke teke akiniona anatetemeka, nyĩmbo itarĩ maandĩko-inĩ cia kũmũhũthia. Atĩ halo mbinguni. Cia kũmũhũthia. He has a highly systematized empire of spiritual evil with rank and order. Rĩu tũngĩmenya Ngai, tondũ thĩna witũ Kenyans, we know about God, we don't know God. Na shaitani, we know about Satan, we don't know him. Ũngĩmũmenya, ũngĩmwĩtigĩra, no mwĩtigĩre mũno. Atĩ mũndũ ũcio nĩ ndĩmũiguaga no ndimũĩ. Ndĩmũĩ, ona Ngai nĩ kũmũigua tũmũiguaga. Nĩ tũmũiguaga no tũtimũĩ. Ona korwo ahunjia nĩ moĩ Ngai, tũngĩrĩ kĩndũ kĩmwe. They know about him. Tondũ no mothagĩra andũ ndama. Ngũthiĩ kwĩ Reverend Maina, ndamwĩra we kuga ũũ na oiga ũũ tũkũmwĩka ũũ, na makanyitana ũguo makahoya. Kanitha wa ngoma wĩkuo, wa andũ meho makoragwo mena kora marĩa marakong'aũra. Nĩũronire ũmwe ũrathiĩ ũmenjaga? Ĩĩ, nĩ hau. Atakĩrĩ magegania, twakĩrwo na ti magegania. Tũtigĩthome. Kaĩ Jesũ agacoka rĩ? Nĩ aroka, ta njĩtĩkĩria atĩrĩrĩ, ta njĩtĩkĩria, tũthome rĩrĩ. 2 Corinthians 11. 2 Corinthians 11. Yugaga atĩrĩrĩ, 2 Corinthians 11. Wone ndeto cia shaitani. Kanitha-inĩ, 2 Corinthians 11. Akorintho nĩ kũndũ kũrĩa kwarĩ na andũ athomu mũno, the Greek philosophers. Kũu nĩkuo kwarĩ na Socrates na Platos. Andũ arĩa marĩ ogĩ mũno, andũ arĩa mathomaga psychology and philosophy and medicine marĩ a kũu. 11 tũthiĩ harĩa 13. Wone ũhoro wa shaitani ugaga atĩrĩrĩ, amu andũ ta acio, na nĩ wega gũthoma kũmwe, amu andũ acio nĩ atũmwo a maheni, nĩ aruti wĩra mena ũrambu na mehananagia na atũmwo a Kristo. Naguo ũguo ti ũrirũ, nĩ gũkorwo shaitani o nake, thoma yaku, nĩ ehananagia na mũraika wa ũtheri. Hakĩrĩ ũguo rĩ, therefore is a conjunction joining a paragraph with another. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ti ũndũ mũnene ndungata ciake nacio igĩkorwo cihananĩtie na ndungata cia ũhoro wa na igĩrĩrio macio makaria na marĩa mekĩte. Gũcemania na mũndũ wĩhumbĩte wega na arĩte agaikara wega, no nĩ ndungata ya shaitani. Nĩ arahe andũ gĩathĩ. Ĩĩ, nĩ arahe andũ gĩathĩ, nĩ aramahunjĩria, no ũrĩa aroiga tiguo areka. Na Jesu akiuga afarisai na ahinga nĩ marũgamaga gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa Musa. Iguagai ũrĩa maroiga, no mũtikaneke ũrĩa mekaga, tondũ o nĩ moigaga na matikaga. Afarisai. Afarisai. Farisai nĩ Ayahudi moĩ ũhoro wa Ngai wothe, no machucaga ũrĩa megwĩka. Nĩ ohinga. Nĩ moĩ mangĩtua kũwaria, mekwaria na ihoto itangĩthanganĩka, no matigwĩka. Afarisai na Asadukai na Nikolai mekuo kanitha-inĩ. Koguo nĩ kwĩrigithia. Nĩ moĩ. Nĩ moĩ. Nĩ moĩ. Makerigithia. Ĩĩ. Makerigithia mekuo. Rĩu moka rĩ na materialism rĩ, panda mbegu. Connect your spirit with me. Ti gũtinda ũkĩmaka, nĩ merĩtwo. Harĩ ũngĩ ũragaithia andũ hinya wa arũme. Ĩĩ. Ti ũrirũ, haha twĩrwo ti ũrirũ. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ kiugo kĩa Ngai wega, to shaitani nĩ okire na mũgambo ta Bible ta ĩrĩa yahunjia, theology ta ĩrĩa yahunjia. Nĩ ũranyita? Handũ ha kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtuĩke nĩ gitũ tũrĩ ithuothe tũmenye tũtikahenio. Nayo Second Thessalonians ĩgakiuga atĩ nake Ngai agĩtĩkĩria andũ maheneke nĩgetha marũmĩrĩre roho wa maheni, tondũ nĩ maregete ũhoro wa ma. Rũgamĩra hau. Rũgamĩra hau. Na hau noho tũgũcoka naho Reverend tondũ wa rĩrĩ. Atĩ makarũmĩrĩra roho wa maheni. Andũ marenda gũthiĩ kũrĩa kũragũo. Andũ marenda gũthiĩ kũrĩa kũu kwa panda mbegu, andũ no kuo marenda gũthiĩ. Mũndũ ndarenda gũthiĩ keheri-inĩ toguo mauga atĩ toguo auga ũrarĩ kũrĩa Catalonia. Hatirĩ mũndũ ũrenda kwĩhinga thikũ icio 3 nginya 7. Arenda oke akũrehere ngacibũ, we umĩte kĩrĩma-inĩ ũmũhoere. We umĩte kĩrĩma-inĩ oke arehe maĩ ũgũre, agũre. Na ihatũ ndaigua irathiĩ ikahata ngoma. Tũgwĩka atĩa tũcokie andũ? Tũcokie andũ harĩa njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩyo. Tondũ nĩ twaigua atĩ ona ngoma githĩ gũtiragwo etagwo mũcukani tondũ nĩ athiaga onake mbere ya Ngai. Ciana cia Ngai ciĩ harĩa rĩ, onake nĩ akoragwo haha. Na Ngai akamũria kũu wona atĩa? Kũu ona thaa ici no maragia. Tigire kwaria hĩndĩ ya Ayubu. Agaka Agekĩra nganja. Ũhoro ũcio wake waku. Akera Ngai ũno mũndũ ũyũ gwĩtwo Waihũra gwĩtĩkĩtie tondũ wa mũcara. Ena kanyamũ. Ũkaigua nĩ wathuka gũkũ. Ndũngĩakĩheana ngerekano na niĩ. Ngũmania kũigua. Ĩhĩ, nĩ ngũmũkania. Mũkania. Ndĩrenda tũikĩrie. Wĩ mũgitĩre. Ndĩrenda tũikĩrie. Tũgĩcoka nĩ tũkũrania rĩu harĩa tũgũcoka kanitha wa ma. Na harĩa atĩ mũndũ agĩũka nginya gũthiĩ gũthurwo nĩ arĩũka ambe orie ũũ nĩguo Ngai arenda. Mũndũ agĩũka, mũgĩũka kũmwĩra rĩu thiĩ, no arekererio maguta me igũrũ rĩaku. No arekererio. Kaba no igua atĩ ndũgathake na ngoma arĩ kuo nginya mũndũ agĩkombwo. Niona harĩa amakia nĩ atĩ nĩagarũrĩte wathani wa Ngai. Na ningĩ no ũrĩtwĩra atĩ na harĩa mũico-inĩ ngoma aya tuonaga ndaimono icio tuonaga ikĩhũrwo gũkũ rĩ nĩ comedy ka nĩ ũhoro ũkoragwo ũrĩ wa ma. Kwĩna ciũkaga is it nĩ theology ka nĩ kĩ kĩu nĩ gũtũhe ũhoro ũcio no ũhoro wa rĩrĩ wa andũ kũgaĩrwo ũtonga thĩinĩ wa kwa ngoma kana ndeto icio ciĩkuo ũgatwĩra ka ciĩ Africa ka ciĩ Kenya na ketũikĩrie e mũthuri tũrarĩ nake na moria wega mũno aranjĩra hĩ ngoma aruire na araika magĩthiĩ ithemba coke kahinda atarĩ kũnene. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na kũrehera nginya gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka 23 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Andũ arĩa mena cukari rĩ 30% matiũĩ mena kwa kũmenya nĩkuo kũrakinyĩrĩria atĩ treatment nĩ ĩgũcererwo. Gũtirĩ ũngĩhonokia Abhishek Primehera kuma kũrĩ niĩ na rĩu we nĩ ekũmenya andũ arĩa makĩra mĩhaka ya Wembe woe ngari yaku na ũtongorie Mr. Mehera. Mr. Mehera umenye niĩ twĩ na mũthigari ũmwe nĩtũgũgũtwara ngari-inĩ magia na thĩna ithuĩ tũkorwo ho. Lia ahũrĩte thimũ maita 34 na nĩegũkũhũrĩra thutha ũrĩa we wamwĩkĩra egũkũhũrĩra na akũnegenie. We rĩu wagĩrĩirwo kũmĩtũmĩra plagi acoka nĩguo gũtabania igongona. Tata niĩ maũndũ macio nĩngwĩka thaa ici. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. SMS haha twĩna SMS 400 me kĩndũ akauga mũmarehage maita maingĩ please watũrute. We are from word of God. Wathoma Akorintho 2 Corinthians 11 2 Corinthians 11 na ĩyo ĩngĩ yuma Timotheo wa kerĩ 3 Verse 1 to verse 1 rĩu gũikũrũka ũguo. Nĩ ndona andũ aingĩ makĩũria mũno Njenga amesoma verse gani. Ũcio ũngĩ akauga, Njenga mkimaliza si utawaleta tena? Ĩ, nĩmegũka, nĩ tũgũkorwo na series ĩno tũthiĩ twarĩrĩirie, tondũ ona tũtirĩ tũrahutia nginya ikuũ iria irathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no tũrĩkorwo tũgĩciarĩrĩria. That man of God is speaking the truth. James Ngugi kuma kũrĩa Mũhotetũ, andũ hegwĩtwo Mũnyũ. Hi Kimuri, nice topic. Mũthikabu ũcio marehage kaingĩ, na mũmarehe nginya rĩndiũ-inĩ Njabaĩra nĩguo kũrerĩkana. Ũcio ũngĩ akauga, please repeat the program, send me a recording of the same and contact of the reverend. Twĩ YouTube, mũndũ wothe ũkwenda gũtwĩrorera twĩ kũrĩa YouTube live, koguo nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩrorera kũu, na no ũthiĩ view sasa nĩ ũgũtũkora kũu, no ũthiĩ kũrĩa X, former Twitter, nĩ ũgũtũkora kũu, o tũgĩthiĩ na mbere. Mũtungatĩri Timaina, atĩ haha twakinya handũ atĩ bũrũri rĩu wĩ handũ harĩa mũtiramenya Ngai arauga atĩa, mũtiũĩ kũrathiĩ atĩa, arĩa kana arĩa Ngai aigĩte keheri-inĩ hatirĩ mũndũ ũramakinyĩra. Mũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria na mũno nginya atongoria na andũ arĩa ona mũrahunjĩria, ĩ tondũ nĩ ũgũkora mũndũ oka tu kanitha-inĩ aigue Ngai arauga atĩa, nowe mwenye ndarenda gũcoka agwe maru-inĩ make, aingĩre maandĩko-inĩ, ehinge, aranĩrie na Ngai, nake Ngai amũhe. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube, kĩndũ kĩrĩa gĩcacĩtwo mũno nĩ the word for 2024. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũcacĩtwo mũno ũngĩthiĩ YouTube-inĩ thaa ici, ũthiĩ search engine, ũgũkora andũ mararora atungatĩri marauga atĩa ũhoro wa mwaka wa 2024. Handũ ha mũndũ athiĩ maru-inĩ Ngai amwĩre atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo we Reverend. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio nĩ mwega na kĩũria kĩu nĩ kĩega. O toguo mũtungatĩri ndagĩtarĩ atwĩra, matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria gũkorwo na ũgwati mũnene, gũkorwo na andũ eendi, endi mbia, na andũ na rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ta ikinyu, tondũ nĩ ũrathiĩ ũgakora kinya mũndũ rĩngĩ ona nĩ mũtungatĩri, mũndũ ũcio nĩ aragia kiugo kĩa Ngai kĩega. Ngai ndaragia hĩndĩ ciothe, nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai akiraga. Ona rĩrĩa aragĩria ciana cia Isiraeli nĩ amakiragĩra rĩmwe, thikũ igĩrĩ, thikũ ithatũ. No rĩrĩa Ngai ataragia rĩ, ũgakora we tondũ wĩ mũtungatĩri, ũgakora nginya nĩ ũrauga Ngai augĩte no ndaugĩte, tondũ mũndũ nake oka rĩ, ndanoka kũmatha Ngai kana ũmuonie njĩra kĩrĩra kĩa Ngai, oka ũmũhe mathĩna make. Na nĩkĩo ũrakora kanitha nyingĩ citingĩũkĩra iria irario kiugo kĩa Ngai. Andũ thikũ ici marenda kũringĩrwo ciama, andũ thikũ ici matirenda kiugo kĩa Ngai, marenda ũmere warogirwo nĩ cũcũ wanyu, warogirwo nĩ brother yaku, nĩ ng'ania ũgiragia ũthiĩ na mbere. Maũndũ mau nĩmo andũ mekĩrĩire. No kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Musa atongoragia ciana cia Isiraeli, Musa nĩ endete kũmenya kĩrĩra kĩa Ngai mũno. No no Aisiraeli mendaga kũringĩrwo ciama, mone makĩrĩa na kũnyua, mone irio kinya marĩaga mana matoĩ nĩkĩ, makauma na igũrũ makarĩa, mendaga kũringĩrwo ciama. Ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ, twĩna andũ aingĩ mũno na nĩ akristiano, toguo ndagĩtarĩ auga, matonyetwo nĩ roho wa kũmena ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai, makĩenda ũhoro ũrĩa o marenda kũhunjĩrio ene. Na ngona ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ iritũ mũno, tondũ twĩ generation ĩngĩ, ti ĩrĩa yarĩ kuo atungatĩri arĩa manjirie kana marehire kanitha ũyũ wa kĩroho. Twĩ generation ĩngĩ. Tene reke ngwĩre Michael, wainaga rwĩmbo anaweza Bwana, ũkahinga maitho ũguo ũkĩhingũria andũ makahonoka, tondũ ũkĩina rwĩmbo rũu kwĩna kĩndũ kĩratonya thĩinĩ wa unaweza Bwana, Mũndũ ũgũthiaga gĩkombo ũkarũgama wambe ũthikĩrĩrie. Na nĩkĩo ũrona kinya tene hĩndĩ ĩyo kwĩna hunjia aingĩ mũno mahotaga kũiyũria andũ Uhuru Park. Tondũ generation ya hĩndĩ ĩyo ndĩabataraga kũhunjĩrio mũno. Yabataraga o kaũndũ kanini ĩkahonoka. Rĩu ũmũthĩ ũyũ generation ĩrĩa ĩkuo ti ya kũigua rwĩmbo ĩhonoke, ona ti andũ a kũhunjĩria kiugo na mũthenya wa mbere ahonoke, nĩ mũndũ mũmũ ngoro. No ũndũ atuĩke mũmũ ngoro rĩ, mũndũ nake handũ haoke kiugo-inĩ kĩrĩa gĩgũtũma ngoro yororoe. Kiugo nĩ kĩringaga kĩama, kiugo nĩ kĩhingũraga njĩra, kiugo nĩ gĩtũmaga mũndũ ambarare. No andũ makorĩra kiugo kĩa Ngai, makĩenda kũringĩrwo ciama. Rĩu haha nĩ hakĩrĩ na thĩna. Njoke oro harĩa njugire, ndeto cia mũndũ mũingĩrĩre. Ũngĩaria ndeto cia maheni, tũhũthĩre kiugo kĩa Ngai gũtonga, wĩtongie we mwene. Kaĩ ũmũthĩ ũyũ tũtarona andũ? Na nĩngũrora kamera ĩno ndiũĩ kana nĩyo yakwa, njĩre andũ. Nĩyo. Kwĩna andũ aingĩ mũno mathiĩte kũrutĩrwo magongona. Andũ marathiĩ, ndiũĩ kana mũtungatĩri roho athamire kana gwathire atĩa. Ũgakora mũndũ athiĩ kũrutĩra mũndũ igongona either gwake mũciĩ kana wĩra-inĩ, nĩgetha atĩ mũndũ ũcio etĩkie wĩna Ngai. Mũndũ ũcio agathiĩ akuĩte nguru kana nyoka. Atata. Nguru kana nyoka. Ekũmĩkua nake? Ikoragwo ikomboreirwo andũ a gũkua. Ĩgathiĩ ĩkahithwo gwaku? Ĩni. Gũkerwo ĩyo nĩ gũikĩrio ũraikĩirie. Nĩũĩ rĩu kũratuĩka kwĩna igongona na kwĩna roho ũtarĩ mwega na nĩguo ũrĩaga ciana ciaku. Na tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩkĩonania kũu rĩ, na we nĩ ũretigĩra ndungata ĩno, nĩũĩ nĩ mũndũ mwĩkĩrĩre. Nĩ ũkũmũhe gĩtĩo, ona akĩingĩra ũguo ũramũria mũtungatĩri ũkwenda gũikara ha. Tũrĩ andũ atĩe. Na gũkarugwo mũno. Hĩndĩ ona nĩ maregaga kũrĩa. Akĩrĩ na ihenya atakĩrĩ gũtũmwo nĩ Ngai, atakĩrĩ ũhoro wa Ngai. Na arenda gwĩka na ihenya. Gĩtikae kũripũka rĩngĩ no akorerwo ũguo. Tondũ rĩrĩa atungatĩri angĩ a Naivasha maingĩrire nyũmba, o rĩrĩ marĩkia mabanganĩte na mũndũ ũngĩ mũrango ũkĩhingwo na makĩrwo no nginya mũtĩ kana tũmũcine. Magĩtarĩria ũrĩa magĩraga nguru na gũkũ ikamba-inĩ na nyoka kũrĩa magĩraga. Andũ acio Ũraria ũhoro wa andũ mena kara? Ĩni. Nĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Nĩ andũ mena makanitha. Mena makanitha. Na nĩkĩo ũrakora matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria tũgĩkanyita andũ megwĩtĩkĩra kũigua kiugo gĩkĩ, andũ megwĩtĩkĩra kũrũgama na ũhoro wa ma, nĩ tũkũhunjangia. Na thikũ ici mũtungatĩri na nĩ njũĩ wĩ mũira, nĩ tũraikara mũno gũgĩkahonokwo. Gũkũ ũnaona mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ, kwahonoka mũndũ ũmwe kana erĩ. Rĩu we wĩrĩga kũhunjia, kũhoera mũndũ wahonoka wahunjia? Reke njuge mwaka ũyũ rĩ, Sunday igĩrĩ rĩ, nĩ kũhonokete andũ kĩrũmanĩrĩrio mwaka ũyũ. Na mwena ũyũ ũngĩ wa gĩthomo gitũ rĩ, reke njuge ta mwaka na kĩndũ ndiohete mũndũ kĩremba. No nĩ gũkĩrĩ angĩ mahonokete tũtaroha iremba. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrutĩrwo nguru gwake, nawe ũgwĩtĩkia ndungata ĩyo. No kũmegereirie kũ? Atĩ nĩũĩ nde wika, kwĩna andũ a wĩra, kũrĩ ũkuaga nguru amĩikagia na gũkũ thĩinĩ, ũrandigaga ũhoro ũcio ũthiaga atĩa mũno. Kũrĩ mũndũ ũkuaga nyoka, ndimenyaga kana nĩ cindano ĩkoragwo ĩthecetwo, kana nĩ ndawa mũndũ ehakaga ndĩngĩmũrũma. No nĩ atĩ andũ acio maingĩra, maugaga, kwĩna roho wonekana gũkũ. Rĩu nĩ egũikara rĩu ta mũndũ wa Ngai arora igũrũ ũguo kinya nawe ũkona nĩ ma ũhoro ũcio araria nĩ wa ma. Atĩ roho ũcio no ahiũka. Na nĩ njũĩ nĩ mekũmena mũno tondũ mekuo aingĩ. Kana Ũyũ atigwo na haha mwathiũka na kũrĩa, agaceta nguru rungu rwa gĩtĩ. Akaiga roho ũcio no acoka na gũkũ, nake ũyũ atigwo na haha agaceta nyoka. Rĩu ciaceta wega watuĩka roho ũyũ nĩ ũrathiũrũrũka gũkũ. Rĩu harĩ indo icio cirĩrutĩrwo. Na nĩ njũĩ andũ arĩa manekĩrwo maũndũ macio nĩ aira ũhoro ũcio. Ũcokaga ũkerwo atĩ roho ũcio ũrabatarwo ũtwarwo iria-inĩ anga rĩaku, na ũgũthiĩ na thikũ mũgwanja, na ndũgathiĩ na ngari ya gũkombora. Rĩu niĩ ngũrutagĩrwo nguru. Ĩ? Ũnjĩre rĩu nĩ warutĩrwo nguru. Ona njĩra thiĩ magũrũ Nyĩrĩ. Nĩ warutĩrwo nyoka, wacoka werwo atĩrĩrĩ, roho ũyũ ũwoe ũũtware iria-inĩ rĩa Mombatha na ũthiĩ na thikũ 7 na ndũgathiĩ na ngari ya gũkombora. We no wĩtĩkĩre kuoya nyoka ũthiĩ nacio Mombatha? Ĩtiũrie mũtungatĩri atĩrĩrĩ, gwĩka atĩa? Kaĩ mũtangĩndeithia inyuĩ? Ndeto cianakinya haha gũthiaga. Ĩ, wagĩra rĩu wĩra ũcio gũthiĩ kinya kũu tondũ nĩ thikũ 7 na gũkua ndungata 7 nĩgetha tũi tũkĩhoyaga na acio angĩ 7 nao matigwo kĩrĩma makĩhoya, tondũ roho no ũrage mũ we waigua no ũrage mũndũ rĩ, ĩndũ gwĩka ũrĩa ũkwĩrwo, werwo ruta 200,000, werwo ruta 50,000, na githĩ ndũkũruta ciana itikagĩkue. Rĩu gũkũra nĩ kũgĩte tũmaheni tũraiguo mũno na andũ makĩenda tũmaũndũ tũu. Nũngĩenda kuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ tũrĩ wona twaga kwĩmenyerera kwĩna ũgwati mũnene. Maũndũ maya ũrakora magwetirwo nĩ ndagĩtarĩ kinya ma gĩkanitha na gweta mwena wa ũtongoria na ũhoro wa maguta. Ũmũthĩ ũyũ niĩ ndĩ reverend, kinya rĩrĩa ngatuĩka nĩ ngũthiĩ ngathĩ ya bishofu nĩguo ngaitĩrĩrio maguta rĩngĩ. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, ndĩ ta mũtungatĩri ndaingĩtĩrĩrio maguta, thiaga kĩgongona-inĩ ngahunjĩria andũ. Rĩu we wĩ reverend. Ĩĩ. Nake mũthamaki aitĩrĩrio maguta athiaga State House athamakĩre bũrũri. Nake mwanake na mũirĩtu twamahikithania mathiaga nyũmba gũciara. No nĩ kũrĩ na thĩna tondũ maguta maya mũndũ nĩ araitĩrĩrio maguta ũkaga kũmenya nĩ makĩ. Njoke harĩa mũtungatĩri augire nĩ twaheanire kĩgongona, na nĩkĩo ũrona kĩgongona nĩ kĩhako mũno, gĩko mũno nĩ wanasiasa. Ikĩũmbwo nĩ nderi. Ikĩũmbwo nĩ nderi. Tondũ mũndũ ũrĩa arakuonia nĩ endete Ngai, mũtongoria ũrĩa arakuonia ũramuonithia we kinya no arũgame pulpit-inĩ ahunjĩrie andũ, no maguta make ti ma kũhunjĩria andũ, maguta make nĩ ma gũthonjagio mũthenya oro ũmwe. Tokorwo nĩ akĩgũrire kĩgongona. Ĩ, nĩ kĩgũragwo. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩo ũrakora kinya mũndũ nĩ aitĩrĩirio maguta mothamaki. Ta rĩu niĩ ndingĩthiĩ ngĩitagĩrĩrio maguta atĩ ndacera kanitha gwaku ngaitĩrĩrio maguta, ndoka gwaku ngaitĩrĩrio maguta. No atongoria arĩa twĩ nao o harĩa mathiĩ no kinya mahakwo maguta, ona arenda kũmenya nĩ makĩ, bata we nĩ anengerwo platform. Ũcio ũgakora atongoria aitũ aingĩ makoragwo na ahunjia no matirĩ athĩnjĩri Ngai a kũmanyitagĩrĩra, tondũ nĩ harĩ tofauti ya mũhunjia na mũthĩnjĩri Ngai. Tofauti nĩ kĩ? Tofauti nĩ rĩrĩ, rĩu mũhunjia ndarĩ ũndũ atangĩka, na amwe nĩ ũcio ũraigua tũkĩgweta maũndũ, no nĩ gũkĩrĩ ahunjia ega. Nake mũthĩnjĩri Ngai rĩ, nĩ ũrĩa ũkuaga mũrigo wa bũrũri. Ta rĩu andũ marakua, no athiĩ akehinge nĩ ũndũ wa bũrũri ona atekũrĩhwo. Ũmũthĩ ũyũ bũrũri witũ kwĩna ng'aragu, no athiĩ akehinge, no akore bamĩrĩ yaku nĩ hinyĩrĩrĩkĩte mũno, amenye ihoya rĩrĩ rĩ kwa mũndũ ũyũ wa Ngai, ti rĩrĩa rĩthiaga kũhoerwo nyũmba. Na tondũ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai, reke ngue mũrigo wa mũndũ ũyũ, thiĩ kĩrĩma thikũ 3 ngamũhoere o ta ũrĩa ingĩhoera mwana wakwa. Rĩu nĩ tũkĩrĩ na thĩna mũno, tondũ ũkoraga wanasiasa agathiĩ gũkũ agakua kĩroho gĩa gũkũ, kĩroho gĩa gũkũ, kĩroho gĩa gũkũ, kĩroho gĩa gũkũ, agĩkinya Naikuru ndeto iria akaria rĩ, akaria ta mũndũ ena matũhũhũ, tondũ nĩ kũrĩ roho waragia o kĩgongona, o kĩgongona nĩ kĩrĩ roho. Ngĩenda kuga atĩa? Ũmũthĩ ũyũ maguta marĩa mũndũ aitagĩrĩrio angĩtĩkĩra kũmatĩĩa no gerere njĩra-inĩ oro ĩyo na ndũkogomie. No warie ciugo cia bata na no warie ciugo cigwĩtĩkĩrĩka. Nĩkĩ Michael Njenga ũmũthĩ na tũrĩitĩrĩrie maguta, twĩna atongoria aitĩrĩrie maguta, bũrũri witũ wĩna mbara, bũrũri witũ wĩna ng'aragu, bũrũri witũ mbura ĩraura tũgatukanĩrwo, bũrũri witũ cũthĩrĩria tondũ ndĩraria Gĩkũyũ, Mount Kenya nĩ tũrarũa. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ tũraga gũtĩĩa hĩndĩ ĩrĩa twehĩtire, hĩndĩ ĩrĩa twaitĩrĩirio maguta, twaigire nĩ tũgũtungatĩra andũ na wendo. No handũ ha tũtungatĩre andũ na wendo rĩ, tũkĩte mbara-inĩ. Handũ ha tũtungatĩre andũ na wendo rĩ, ona Ngai atũhe mũthamaki, andũ harĩa makarakarĩra monaga ta tũtarĩ na mũthamaki. Njoke thutha hanini, ũthamaki ũrĩa twarĩ naguo kĩehera rĩ, Weherire na gĩconoko. Na Bibilia twĩraga mũthamaki ndarumagwo na ndorotagwo. Athuragĩrwo nda nĩ Ngai, akamũrĩrwo nda na agaitĩrĩrio maguta ma mbere nĩ Ngai. Maguta ma kerĩ rĩ, ithura rĩa kerĩ athuragwo nĩ andũ. Arĩkia gũthurwo rĩ, agacoka agatwarwo kĩwanja ta Kasarani, akarũgamio mbere ya andũ, agaitĩrĩrio maguta nĩgetha andũ mamenye, Ngai atũme andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũthamaki. Koguo maguta marĩa rĩ, twacoka ithuĩ twamokĩrĩra na twarĩ kĩwanja na tũkiugĩrĩria na gũkĩhoyo na tũkiuga amen. Na Bibilia ĩtwĩraga wega andũ mangĩgokĩrĩra mũthamaki wao na mamũmene, ũthamaki ũcio nĩ kũharagana ũharaganaga na gũkagĩa ng'aragu na andũ makamenana. Ũthamaki nĩ wa Uhuru, ti Uhuru arĩ na thĩna, nĩ ithuĩ twarĩ na thĩna. Atungatĩri tũkĩgayania ũthamaki, ithuĩ wa Kenya twarĩ na thĩna tondũ mũndũ ũrĩa warumaga Uhuru hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩaga, mũndũ ũrĩa wahotaga kũmũruma wega kĩhinyio nĩwe wathuragwo. Wakoraga mũndũ nĩgetha ũhote kũruma Uhuru bata nĩ ũkorwo na thimũ ya touch ũndũ ũkũingĩra Facebook. Maũndũ maya mothe rĩ, Ngai nĩonaga nĩ niĩ ndathurĩte mũndũ ũyũ na ngĩmũitĩrĩria maguta, nĩ ndamũrũgamirie mbere ya andũ mũkĩmenya nĩ mũitĩrĩrie maguta, no nĩ mwamũruma mwamũconorithia ehera aconokete. Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Korintho, nĩkĩo akagetha. Kĩrĩa twahandire hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩkĩo gĩkĩ tũragetha ũmũthĩ ũyũ. Ũmũthĩ nĩ tũrona ona atongoria aitũ mathiĩ kũndũ nĩ maraugĩrĩrio, nĩ marahũrwo kĩrĩa mahandire, kinya rĩrĩa magetĩkĩra kũrũgama ithenya-inĩ rĩao na atungatĩri metĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ rĩao, tondũ ona tũngĩgeria gwetha kĩhonia ithuĩ no tũkĩage, no gĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 2:22 yaragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Abineri na mũndũ ũgwĩtwo Joabu. Andũ acio marĩ Aisiraeli othe, no Aisiraeli aya rĩ magĩatũkana, njamba ya wĩra agĩthiĩ na andũ amwe, Njenga agĩthiĩ na andũ amwe, na andũ aya erĩ othe marĩ andũ anene, amwe marĩ Jesi, amwe marĩ mwena wa Saũlũ na ũrĩa ũngĩ arĩ mwena wa mũndũ gwĩtwo Daudi. No andũ aya makĩenda gũthima na hinya ta ũrĩa Mount Kenya tũrathima na hinya. Abineri akĩra Joabu atĩrĩrĩ, tũgũgĩtũra ũguo, ndũreke andũ aya mathukanie. Gũthukania nĩ mbara. Nĩarahũra mbara. Tũtigũtindĩra ũndũ ũyũ. Tũtigũtindĩra ũndũ ũyũ. Bibilia nĩguo yugaga ũngĩthoma. Auga, reke tũthukanie, tuone no wĩna hinya. Tũrĩ ũmũthĩ Mount Kenya kũrathukanio, no wĩna hinya Mount Kenya. No ngũmerĩra haha gũtirĩ mũndũ wĩna hinya angĩkorwo matigũka njĩra-inĩ ĩrĩa Ngai arenda. Na ndamarie moke ndĩmere kĩhonia kĩao na kĩna Ngai, na Ngai nĩ ahete. Abineri rĩ, mbara nĩ yanjirie tondũ Joabu akiugire atĩrĩrĩ, ũndũ nĩ wakiuga rĩ, ndĩgĩke atĩa? Andũ matirĩ mane, reke mbara ĩrũo. Mbara ĩkĩrũo mbara nene mũno. Abineri ũrĩa ũyũ waigĩte kũrũo rĩ, nĩ ahũrirwo mũno nĩ Joabu. Ahũrwo mũno kinya akĩũra. Nake Joabu akĩmũbuata na andũ ake, agĩtindĩkĩrĩrio kuma rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Bibilia yugaga agĩkinya handũ heho, nĩ ngũririkana rĩtwa rĩu, agĩthiĩ handũ kĩrĩma igũrũ na andũ ake, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩrĩ, Joabu nĩ ũragĩte andũ akwa mũno. Na hĩndĩ ĩyo menya andũ arĩa makuĩte nĩ andũ 70,000 arĩa makuire mbara-inĩ ĩyo. No Abineri akĩona atĩrĩrĩ, hĩ, ona ũndũ ndaigire tũrũe, mũndũ wena hinya kũngĩ. Rĩrĩa mathire kĩrĩma-inĩ makĩanĩrĩra makiuga nĩ tũrũire mũno na andũ nĩ makuire mũno, na rũhiũ rũrũ rwa njora ũtũraga ũnguagĩra rĩ, rũgũtũra rũndeng'eragia kinya rĩ, kaĩ ũtangĩtĩkĩra tũnine mbara. Nake Joabu rĩrĩa aiguire ciugo icio akĩmwĩra, mũrũ wa baba, tondũ nĩ waria nĩ ngũgũthikĩrĩria na nĩ tũgũteithania. Kĩrĩa kĩraria Mount Kenya nĩ kwaga mũrũ wa baba, kĩrĩa kĩraria Mount Kenya nĩ kwaga Abineri wa kwĩnyihia. We nĩ ũhotereirio mũno, we nĩ ũtindĩkirwo mũno nĩ maũndũ, no ndũrenda kwĩnyihia. Bibilia ĩkaiga atĩrĩrĩ, Tũkĩrĩkia. Joabu rĩ, rĩrĩa maranĩirie rĩ, nĩ atigire kũnina andũ acio na magĩtuĩka aithe ũmwe. Bibilia yugaga nake Joabu aigua ciugo icio akĩoya biringi Akĩhuha kũrĩ guothe mbara yarũagĩrwo rĩ, andũ acio makĩrũgama ũguo mehandĩte na mĩcinga yao na matimũ na mao, tondũ nĩ kwaguo biringi ya gũtiga mbara. Kĩrĩa kĩna thĩna, onokorwo mathaa nĩ mathira rĩ, kĩrĩa kĩna thĩna rĩ, bũrũri witũ nĩ wagĩte Abineri wa kwĩnyihia. Mauti Kenya nĩ yambĩgĩte Abineri. Ona rĩu andũ marakua nĩ ng'aragu, ona rĩu andũ bũrũri witũ wagĩte njĩra. Kwĩna Joabu mena kũrĩa thĩinĩ kĩrĩma-inĩ ta Reverend Maina wa OTC matoĩkaine, no mangĩhuha biringi ndĩngĩiguĩkana. Rĩu kĩndũ ũrĩa ndĩrahoya Ngai rĩ, andũ arĩa makĩrĩ na hinya rĩ, Ngai amateithie na amahe roho mone harĩa tũrorete, mone tũrorete irima-inĩ. Arĩa megwĩtwo Abineri menyihie, nake Joabu auhe biringi Mauti Kenya marethi, tondũ twaga kũmĩhuha nĩ kwĩna thĩna. Haha njuge mũndũ ũgwĩtwo Daudi wa Ngai na tũthoma, thiĩ ũgatare andũ a Isiraeli ũmenye ũrĩa maigana, nĩgetha amenye ũrĩa maigana. Nake agĩthiĩ atamatarĩte rĩ, Ngai akĩarĩria Joabu, roho wa Ngai ũgĩkora Joabu ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ wĩre Daudi andũ akwa, andũ a Isiraeli matitaragwo. No nake Daudi rĩ, nĩ arĩkĩtie gũtonywo nĩ roho wa Caitani na ũkarũma biũ. Ona rĩrĩa arĩirio nĩ roho wa Ngai nĩ Joabu, ekĩrwo Ngai arege ũndũ ũcio areka ti mwega rĩ, ndaigana kũigua tondũ roho nĩ watonye, nĩ watonye. Rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ tũgeretie kwarĩria na njĩra ya ũnabii, no Caitani mũingĩ na roho wa ũmũ wa ngoro na roho wa kuona ta tũtarĩ ete, rĩu magakorwo nĩ momĩte ngoro na matiratũigua. Njũkĩrĩ mere kĩa mũico, twĩrirwo nĩ mũtungatĩri haha, kanitha wothe gũtirĩ ũtarĩ roho. Kanitha iria ciakirwo nĩ Moi, kanitha iria ciakirwo nĩ Kibaki, iria irakirwo nĩ Uhuru, ti kuga atĩ nocio igũtũra ciakagwo. Ona ici cia mabati nĩ mamenye nĩ irĩ roho, nĩ mamenye kanitha ici nĩ ihoyagĩra bũrũri. Rĩu rita rĩrĩ tũkĩone tũgĩaka cia mabati tondũ no gũkĩrĩ Ngai. Tukĩrĩkĩria hau nĩ njũĩ no ũrĩra andũ kũrĩa ũkoragwo nĩ tũgũthiĩ na mbere mũno mũno na topic ĩno, tondũ ona tũtikinyĩte kũu kũrĩa kwa ũitĩki wa thakame ũrĩa tũrona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Andũ kwaga, ũkona mũndũ nĩ andũ nĩ magire nginya itĩo na atongoria ao. Atongoria ũkona andũ nĩ magire itĩo biũ nginya na atongoria ao. Tũkĩrĩkia Bishop. Ngwenda kũrĩkĩrĩria na gũcokia ngatho tondũ wa ndereti ĩyo na continuity yayo ĩkĩrĩ oro njega. Njuge tũtangĩcoka harĩ Ngai ithuĩ ithuothe na tũmenye tũraria ũhoro wa Ngai ũrĩkũ. Ngai ti mũgayũkanu atĩ nĩgetha kũgĩe na Ngai wa Mount Kenya kana Ngai wa Mount What. Nĩ ignorance. Ngai nĩ ũmwe ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na akĩũmba indo iria ciothe ciĩkuo. Na nĩ a big shame Gĩkũyũ gitũ gĩkĩaria ũhoro wa Ngai wa karĩma kamwe getagwo Mount Kenya. Thĩinĩ wa Psalms 90 yaragia ũhoro wa Ngai witũ nĩ wa irĩma nyingĩ. Wĩtĩkĩtie Ngai wa Kĩrĩnyaga? Ngai wa Kĩrĩnyaga gũtirĩ Ngai ta ũcio. Ngai nĩ wa thĩ na igũrũ. Etagwo Ngai gĩthuri. Rĩu ona gũkĩmwĩta Ngai netwo gĩthuri atĩ kĩhinya rĩu ndũĩ, that's a lot of ignorance. Tondũ rĩtwa rĩu rĩake ti rĩa gũthakĩrwo. Ngwendaga kuga tũgĩe na gĩtĩo o toguo gũkwenda kwĩrwo ona thĩinĩ wa Ecclesiastes 10 verse 20 yugaga ndũkanarume mũthamaki ona wĩ nyũmba-inĩ yaku thĩinĩ, nĩ agakinyĩrio ũhoro nĩ kanyoni. In the spiritual realm, mũthamaki ona mũtoa-inĩ no amenye nĩ wamũrumire na akũrakarĩre na njata yaku yambĩrĩrie gũthiĩ downward spiral. That's the word of God. Na andũ mathurwo tũmatĩe, tũthiĩ na mbere kũheana itĩo na kanitha kũheanwo itĩo, na Ngai atũteithie tũmũmenye, not knowing about him but him. Bishop, mahetu he handũ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ live. O namba yaku tũrĩkĩtie tũthiĩte. Ndĩkie njuge namba yakwa nĩ 0722 922 505, 0722 922 505, kana no ũnyone YouTube channel Bishop Dr. David Njoroge Evans. Asante. Asante. Thank you mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩtwakena nĩ gũtũthikĩrĩria na nĩwageithio nĩ mũndũ wĩtwo Prince. Ngageithĩka mũno. Nĩwe General Secretary wa Kũrinũ othe Kenya. Na mama Eric no akũgeithia. Asante. Niĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332. Ũngĩthiĩ YouTube Facebook nĩ Reverend Maina wa OTC. Ngai amũrathime na mwĩke. Asante. Tucemanie haha muthenya wa next week, tuthiĩ na mbere. Ĩĩ, Wednesday tuthiĩ na mbere na ndereti ĩno, tondũ ũmũthĩ no kũhunyĩrĩra twahunyĩrĩra. Nĩ tũgũthiĩ tũingĩrĩte thĩinĩ mũno mũno ũhoro wa ciana citũ. No tũrĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo nĩ tũingĩra mũno ũhoro wa maroho-inĩ marĩa marathiĩ na mbere. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩria mũno. Njamba ya nderwo na ithagumia tũtikũhota gũthoma. Tumana Daktari David Njoroge Evans, ningĩ Reverend Wilson Maina. No kiam no kiam no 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 kiondo twamba. Twakona wa muthenya wa Wednesday. O haha. Asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Mũtindie thayũ, mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Harũni Njoroge e mwena ũrĩa ũngĩ e tayarĩ gũtũtwara thĩinĩ wa matũra. Mũthuri, karibu sana. Pole nĩ twarĩa ndagĩka ciaku igĩrĩ ithatũ. Nĩ marĩkũ ũtũharĩrĩirie gwa kahinda gaka? Thengiũ Njenga, nĩ mwatũtwara wega. Tũrĩ na kĩhĩri kĩa mohoro marĩa tũkũharĩirie, marĩa tũgũkorwo tũgĩgũkinyĩria rĩu ithaa-inĩ rĩrĩ, tũgũtware kũrĩa Ikamba-inĩ, tũkũrehe gũkũ Nairobi na matũra matiganĩte. Thengiũ Njenga na Waihũra nĩ gũtũtwara wega tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ na ageni anyu. Tũingĩre mohoro-inĩ. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thirikari rita rĩa kana nĩ ĩtĩrĩtie ihinda rĩrĩa rĩigĩtwo rĩa kũinĩkĩrĩria waki wa ndemu ya Thwake ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Makueni na Kitui. Nĩ thutha wa mwene kandarathi gũkorwo agĩtia ihinda rĩngĩ kũinĩkĩrĩria waki ũyũ gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Minista wa maĩ Zachary Njeru ona gũkĩrĩ ũguo nĩ arutĩte watho atĩ ndemu ĩno ĩrĩkie gwakwo gũkinyĩria mweri wa 10, thengia ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire tabarĩra ĩno. Hili bwawa la Thwake kama wizara na serikali, ili tuweze kuangalia tuone kazi imefika wapi. Kama tunavyojua, huu ni mradi ambao serikali imeupa kipaumbele sana, kwa sababu kukamilisha mradi huu utaweza kuwasaidia wananchi wengi sana katika kaunti hii ya Makueni, kaunti ya Kitui na hata Machakos. Kwa hivyo tuko hapa kama serikali kuona kwamba mradi huu unaendelea vizuri. Kama umevyosema, mradi huu umekuwa na changamoto hapa na pale, lakini kama serikali tumeweza kwenda tukitatua kila jambo ambalo linakuja, na tumeafikiana na kukubaliana na contractor kwamba huenda tutaongezea muda ili waweze kukamilisha. Mambo mengi ambayo wameleta ni mambo ambayo kweli kabisa hayangeweza kuwa wakiweza kuyatatua. Kwa mfano, mradi huu umekuja wakati pia tulikuwa na COVID-19. Pia tunajua bei ya vitu vingi imeweza kwenda juu. Hata hivyo tumeweza kukubaliana na tukaafikiana kwamba kabla mwezi wa 10 hapo hivyo watakuwa wamekamilisha mradi huu. Nao onjoria mĩena ĩtiganĩte ya Kajiado na Nairobi matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa mĩaki gũcina indo nyũmba-inĩ cia biacara. Mwena wa Kitengela mwaki ũyũ ũratuthũkire mathaa-inĩ ma ũtukũ, gũkĩrĩkana ũraumanire na waya cia thitima kũhũra na ũgĩkinya nĩ kũhorio indo nyingĩ nĩ irathũkangĩtio. Hathara o ta ĩno noyo ĩtũngĩtio onjoria Jua Kali mwena wa City Stadium Nairobi thutha wa mwaki ũrĩa ũrambĩrĩirie mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ gũcina indo cia onjoria. Tũgĩthiĩ na mbere, aciari kuma kaunti-inĩ ya Meru nĩ morĩtie thirikari ĩthiũrũrũke matũũra-inĩ matiganĩte nĩguo gwethana na ciana iria itarĩ iraingĩra kĩrathi gĩa form 1 kumana na maũndũ matiganĩte ta wagi wa bithi. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa bithi kuma kũrĩ seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Mũrũngi, aciari aya maugĩte namba ya ciana iria irathiũrũrũka matũũra-inĩ itarĩ na mwĩhoko wa kũingĩra form 1 nĩ nene ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere. Seneta Kathuri atarĩte aciari arĩa matakũhota gũtwara ciana ciao secondary matigĩrĩre nĩ ciagunĩka na mathomo ma thukuru cia kothi cia moko rungu rwa mũbango wa CBC. Wako huko wanalia, Watoto wengi sana hawajaenda form 1 na hawana hopes, ni kama wame lose hope kabisa. Unaona hata sisi sasa tulikuwa tunaona karibu hakuna kwenda form 1. But Mungu naye akatuletea huyu mtu. Tunaomba Kathuri Murungi vile ametufanyia sisi wazazi, akatumie hii timu yake pia kuingia huko ndani mashinani, ndio waweze kuangalia au kumulika hao wengine wenye wameachwa huko. Labda wajiunge na hizi technical institutes kama polytechnics na pia TTI, sababu pia TTI inachukua hata mtoto yule ana certificate. Sasa kama ulimalizia class 5 uingie hata pale Meru National Polytechnic unaweza soma, ukiingia Nkabone utasoma, ukiingia Kirua utasoma. Lakini ni vile tunapenda sana sana that transition to secondary school iwe 100% if it can be possible. Ndio sasa akimaliza hata form 4 akili tena inaendelea kukomaa. Inaendelea kukomaa, by the time amalize form 4 hata akienda kufanya electrical ama plumbing ama nini itakuwa rahisi sana kwake. Ngucanio ya mwisho ya raundi ya 16 irarĩ gatagatĩ ga timu cia South Africa na Morocco thaa 5 hwaĩ. Morocco ĩratigirwo na kĩmako thutha wa South Africa kũmĩhota na bao 2-0 na kuongerera kĩronda cumbĩ. Mũthaki wa Morocco Sofiane Amrabat araheo kandi ndune. Evidence Makopa na Teboho Mokoena nĩo marabungire bao cia South Africa. Yeah. Here come Morocco, Onani. Amrit, back post. Johnson, blocked! They claimed the handball now. It will be a penalty. He's remained focused, Ashraf Hakimi. Vital penalty now for Morocco. Hakimi! Oh, he's hit the crossbar! What an opportunity! Wait the winner of this game on Saturday in Yamoussoukro. It's a very good kick! It's another goal! South Africa make it 2-0! And they are heading into the quarterfinals. Teboho Mokoena. Stunning, stunning free kick. Bafana Bafana are on their way with a stunning free kick in at the near post. No chance for Bunu. We've seen some good set pieces in this tournament. That's got to be right up there. Right up there. Good power, good technique, and absolute precision. Nothing Bono could do with that. Ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ivory Coast kũrĩa timu iria ciũĩkaine nĩcio mĩrũthi ya mũbira wa magũrũ gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ithiĩte na mbere kũinũkio Egypt, Senegal, Morocco. Timu kĩhĩri nĩ cinũkĩte iria cirehokekaga atĩ nĩcio igũkorwo igĩcangarara. Ũguo nĩguo kũhana gũkinyĩria ithaa rĩrĩ, no rĩu timu itũ ya mohoro na andĩki aitũ a mohoro o hamwe na niĩ tũrathiĩ gũcoka mohoro-inĩ tũkũharĩrie mohoro rĩu maya na mangĩ na njĩra ĩithiranĩte makorwo magĩgũkinyĩra na njĩra ndambũrũku wona ciehanda thaa 7 mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho. Thiĩ na mbere na kũgĩa na mũthenya mwega. Njĩtagwo na Harun Njoroge wa Maina.